praising on. I'm praising on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. Pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. Pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Nataka nitazame mbele. Mimi sitazami nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu. Nami nitakuwa mshindi. No, I'm pressing on. I am pressing on. Hallelujah. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher. Celebrate Jesus. As we are standing, let's hear the good news of our salvation from the Gospel of John, chapter 6, verse 59 to 71. He said this while teaching in the synagogue in Capernaum. On hearing it, many of his disciples said, "This is a hard teaching. Who can accept it?" Aware that his disciples were grumbling about this, Jesus said to them, "Does this offend you? Then what if you see the Son of Man ascend to where he was before? The Spirit gives life, the flesh counts for nothing. The words I have spoken to you, they are full of the Spirit and life. Yet there are some of you who do not believe." For Jesus had known from the beginning which of them did not believe and who would betray him. He went on to say, "This is why I told you that no one can come to me unless the Father has enabled them." From this time, many of the disciples turned back and no longer followed him. "You do not want to live too, do you?" Jesus asked the 12. Simon Peter answered him, "Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and to know that you are the Holy One of God." Then Jesus replied, "Have I not chosen you, the 12? Yet one of you is a devil." He meant Judas, the son of Simon Iscariot, who, though one of the 12, was later to betray him. This is the gospel of Christ. The gospel continues. As we are standing on our prayer books, service of Holy Communion, the service of Holy Communion, just look for it where it could be Page 36. Yeah. So you go to page 42 or 43, somewhere there. And we are standing together with Christians throughout the centuries and throughout the world today to affirm our faith in the words of the Nicene Creed. Together. I believe in one God, the Father, the mighty, maker of heaven and earth, of all that is seen and unseen. We believe in one Lord Jesus Christ, the only Son of God, eternal, begotten from the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, of one being with the Father. Through him all things were made. For us and for our salvation, he came down from heaven. By the power of the Holy Spirit, he became incarnate of the Virgin Mary and was made man. For our sake he was crucified and appointed as Pilate. He suffered, died, and was buried. On the third day he rose again, in accordance with the Scripture. He ascended into heaven, and he seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. We believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son. With the Father and the Son is worshipped and glorified. He has spoken through the prophets. We believe in one holy Catholic and Apostolic Church. We acknowledge one baptism for the forgiveness of sins. We look for the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Amen. As we are seated, I'm going to ask our sister Magdalene to take a mic and to lead us in prayers of intercession as you pray for the church and also for our nation and for the needs of the people.
as the Lord is going to lead you. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Bwana unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo. Unaweza kufanya, unaweza Yesu. Bwana unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you. I thank you, Holy Spirit of God. I thank you, my Father. I thank you, Creator of the universe. I thank you, God of all the power. The Bible says that all power belongs to you, my God. You are holy. And therefore your word says that he who claims to have a fellowship with you and does not do the things that you do, O God, is making you a liar. Therefore, Lord, we accept that we are sinners before you. We have neglected to do right. But Father, we come unto you, O God, and pray for your mercies, O Father. Your word says that if we come to you with a broken heart, O God, with a contrite spirit, Father, you're going to forgive us. Therefore, O God, as a church, we repent of our trespasses. Father, wherever we have gone wrong, may it be in our thinking, in our minds, in our actions. Lord, the things that I have done as a person, any other person in here has done, Lord, what we have thought that has made us alienated from you, O God, may your mercies be upon us. I pray that, O God, you remember us throughout our generations. Forgive us for the sake of the things our great parents committed, the things they wronged you for, O God, and for the sake of those things we have been going through a lot that we do not understand. But at the basis of it all is the sin our great grandparents committed that we have no idea of. Father, I repent of those sins. I repent of them in your presence for the sake of this church, O God. That, Father, each and every one of us, O God, may be made clean. Thank you for your Son, Jesus Christ, who you gave to us, O God, that he went through a lot of pain for our sins. Father, he died, he suffered, that we may receive life and life in abundance. Thank you because your word says that he who the Son sets free is free indeed. I pray that you may set us free. And Lord, your word also encourages me that he who you forgive, you do not remember even a stain of sin on that person. And therefore you make them children in your house. And therefore he who you have made a child, he who you have saved, you open to him a new chapter. And your spirit
starts to discern things of the Spirit to them that believes in you, things that are not common to any other commoner, but things that can only be discerned by the people in spirit. Therefore, Father, may you have mercy upon us as a church. May you remember us, O God. Let your mercy speak for us. I pray that your Spirit intercede for us, O God, in groanings that we cannot understand, as it is written in your word. Above all, thank you for your Son, Jesus Christ, who died for us. Because he died, our nation is at peace. Because he died, oh God, our lives are not going to be the same again. What if he didn't die for me? What if he didn't die for my neighbor, for my friend, for the people of this child? Where will our voice be? How will I be able to speak to you? Which way will we use to communicate with you? If Jesus Christ didn't come in between to die for us, oh God, and therefore he opened the curtains that we are able to communicate with you directly, my Father, just because he died for us. I just want to thank you, oh God, because he died for our sins, and we are free because Jesus Christ happened. And therefore nothing else can sit on our lives. And therefore the devil and his cunning ways, oh God, cannot put us down. Because you have placed us in a position where there is nothing that can defeat us for us as long as we are in you, my Jesus. Because all power belongs to you, my God. You're the creator of the heavens and the earth. You're the beginning and the end. Your name is Alpha and Omega. I worship you this morning. I honor you. Father, I pray that as we have started this day in your house, oh God, we shall receive blessings as we get out of this house. That this whole week, oh God, we shall be led by your Spirit, even as we go to work, even as we go to school, even as we lead our families, even as we work. Everything that we are going to lay our hands on, oh God, let it be of glory to you. Because, Father, sin is the only thing that separates us from your power. It's the only thing that separates us from how you talk, from listening to you. It interrupts how we grow. It interrupts how we see you. It closes our sight, and therefore we are not able to see the things we are supposed to see. We are not able to be directed by you because of the effects of sin. And as it came to us through Adam, that is the same way you had a plan of saving us from it. And Father, I pray that from this day henceforth, my Father, may you go with us. May you send your Holy Spirit within us, oh God, that as we sleep, as we wake up, he will be the one communicating in our conscience to lead us to do the right thing. May you have mercy upon my nation, oh God. Remember the president of this country and all that he is leading with, oh God, the leaders that he's been choosing for them to be able to lead us rightly, oh God. May you grant them wisdom, oh God. In whatever ways they have failed to consider what you are saying, I pray that you may have mercy upon us. And Lord, give them a second chance. I pray that, Lord, we will be led in your right ways, oh God. I pray for the leaders of this church, oh God, that, Father, in whatever ways they have done wrong, oh God, it might be in ways that they do not even know. The smallest things, oh God, I pray for your mercies upon us, oh God. No man, oh God, is clean before your eyes. But at the same time, you have saved us, oh God, and I just want to thank you for that, oh Father. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Amen. Praise Jesus. Amen. Praise the Lord again. Amen. We thank the Lord. And now I want to welcome those who have their tithes so that they come over and give their tithes. So let's feel welcome, those who have their tithes. Come over, we have a chorus. Kai morathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia
Gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Lord Jesus, we commit our sister, your servant, to you. And we thank you, Lord, for the blessings that you have showered upon her. And we also thank you, Lord, for the heart that you've given her, Lord, to come and to give the 10%, oh Lord, as you have commanded us, Lord. It is your desire, it is your command that whatever you have given us, 10% belongs to you, Lord. Thank you for the faithfulness. Thank you, dear Lord, for the zeal to serve. And Father, we commit our sister to you, that you may continue blessing her all the more, that you may continue increasing her, that you may continue, Lord, opening greater doors for her, O Lord. And we also pray that you may surround her and cover her with the blood of Jesus. We pray that no evil shall befall her, because, Lord, you remained to be Lord. And Father, we pray this, believing and trusting in Jesus' holy name. Amen. Amen. There was another person? No, I closed my eyes. Okay, maybe she's entering. Okay, thank you so much. This time I want to welcome you in the service. Feel that you're much, much welcome. Let's remember our service always starts at 9 a.m. Sometimes you get late with the Kiswahili service, but it's good you be here on time. Be here on time, and it is nice. So today, I don't know whether we have visitors in our midst. If you're here and you've never been here with us, we want to welcome you. Kindly, you can lift up your hand. We recognize your presence. It's not wise to just come in as a visitor, sleep in, and just sleep out. We have many. Yeah, just rise up. We appreciate you with a clap. Rise up. People are wondering where you are. Okay, they can see your hands. Okay. Thank you so much. Karibuni sana kwa hii ibada. If you are here to stay, feel that you are in the right place and continue worshiping with us. If you are here to go, you pass our greetings wherever you fellowship. In front, we have our leader, Grace, and I believe she's fine. You can say hi to the people. Yeah, she's good. On my right, we have a visiting reverend. He's Reverend Professor Kabiro. I have invited him to be with us today and to share with us the word of God. And you will hear more of him. So let's appreciate him as he accepted our call. And I believe that we are going to be blessed so much. So karibu sana mchungaji. Jisikie tumefurahia sana kuwa pamoja nawe. He's a lecturer at St. Paul's University, and we are so blessed to have you today. Thank you. So this time, I don't know whether we have announcements. We can have them. Yeah. Praise God. Amen. Praise God again. Turn to your neighbor, mwambie karibu katika ibada ya Bwana. Mbele, nyuma. Kuna watu wasalimianangi by the way. Tusalimiane. Mwambie weekend ilikuwa aje? Ilikuwa poa. It's another day the Lord has given unto us. So let us all be upstanding. Tusimameni sisi wote. If you know that Kenya is our motherland, let us appreciate the people who went to represent us in Paris. Tuwapigeni makofi. Makofi mzuri. Amen. It's tuseme ni baraka kutoka kwa Mungu. Let us appreciate them tena. Woo! Yes. Tuketini chini, ni baraka sana
kupresent our motherland. Si kitu ya rahisi, hata kama tumekimbishwa mbio, but Mungu ametuonekania. My name is Mary Wamboi. On behalf of our secretary, I'll be guiding you through the notices. As our vicar has said, our service starts at 9 a.m. Guys, tukumbuke hapo, our service starts at 9 a.m. 1 hour with God each and every Tuesday from 7 a.m. to 8 a.m. Holiday tuition, what we offer: all subjects, homework help, individual help, leading culture, students groups, dance and fun activity, building confidence, life skill, grade 6 revision. Curriculum offered: CBC. Classes will be from Monday 12th August to Friday 23rd August. Location: Mwemuto Full Gospel Church of Kenya. Time: 8:30 a.m. to 1:30 p.m. For more information, they have given their number there, so you can see me after the service. Medical appeal: the family of Dombe and the organizing committee invites ACK St. John's Mwemto to an urgent fundraising of 1.5 million to aid in offsetting outstanding medical bill and schedule treatment for our sister Jane Jerry Dombe (Gasheri), who has been ailing from kidney failure. The Harambe will be held today at the church hall starting from 2 p.m. They've given their till number for support, and after service you can see her niece. Where akwapi? Her niece ndo ule pale nyuma. So after the service atakuwa pale chini. Let us support the family. Then awakening, there's ACK Diocese of Mount Kenya South Kabete Archdiaconry Mission Team welcome you to Awakening Generation Crusade to be held on 16th to 18th August 2024 from 3 p.m. daily at Wangige former stage. They have their theme: John 6:68. To whom shall we go to? And our mission coordinator will be our Reverend Jane. Guys, we'll be given a chance on Sunday to perform a song or a dance. So on Wednesday at 7 usiku jioni, we'll meet here ndio tufanye practice. Guys, tusiangushe mchungaji wetu akiwa coordinator na haiwezi kuwa mzuri. So guys, pia nimewapostia hii poster kwa group, mtaangalia. Then ACK Diocese of Mount Kenya South Youth Ministry Diocesan Sport Day. They have their indoors game, table tennis, chess and darts. Outdoor games, they have football, volleyball, to be held on the 24th August 2024. Venue will be at Kiserian. So guys, tutawapanga with our chairman ndio tuweze kwenda pamoja. 40th anniversary celebration, 16th November 2024. Winners will be given 1 million. First runners up will be given 500,000. Second runners up will be given 250. If you want to register, I have a form. So I'm going to forward it on our WhatsApp group and you weze kuregister. Then back to school. ACK Mwemuto Blast Family present Back to School edition to be held on 25th from 9 a.m. to 10:30 a.m. During our English service. Dressing code will be back to school attires. Hype man will be Hype Snilo. It's there on the screen. Then the DJ will be DJ Yojina Ningumu, DJ. And then we'll be having 2 guest singers. So guys, let's prepare as we purpose to attend. Kuna watu walikuwa nauliza ati attires ni nini ya back to school. Unaweza vaa uniform, kila kitu ya back to school unaweza vaa uniform, unaweza vaa kama watchman ule wa back to school kwa gate, unaweza vaa kama school nurse, unaweza vaa kama mwalimu wa shule official, na pia unaweza vaa nguo za shule. Hiyo ndio nilikuwa nataka kwenda. Kuna watu wanauliza wanatoa wapi nguo za shule.
Tuko na present by the way. Our chairman alituambia kona present wenye watakuwa wamevaa vizuri. So guys, hiyo siku msituangushe. Then lastly, death announcement. It is written in Kikuyu, so I'm going to translate it in English. We, the family of James Peter Mungai Jeremiah, would like to announce the demise of our son Titus Ngoge Mungai, which occurred on 6th August 2024 at the USA. Today they will be having a fellowship. Today they will be having a fellowship at their home in Wangige, next to the shopping mall. The burial will be confirmed later. He was a member of Odheri wa Kiahuria, number 672. On behalf of the family, letter sent for by Thomas Kehiko. Then on Sunday, we had a home fellowship at Kina Neema's. We'd like to say thank you to our vicar for the love he showed us. Even for those who attended, asante sana. Pia to Mama Neema, I thank you sana for the hospitality. Pia Neema, thank you very much. The pictures are on the screen, and we had a lot of fun. So guys, next fellowship, tutawambia kwenye itakuwa, na don't miss next fellowship. It will be fun, fun, and fun. Have a fantastic week. Amen. So this is the poster about the Awakening Generations Crusade. That is the poster. This is our bishop. He will be our guest. This is Archdeacon in the middle. And at the far end, I am the one as the mission coordinator. And we want you to come in large numbers. Come in large numbers. We shall be at the Pale kwa lami, actually. Pale kwa lami, pale kuna boda, huwa wanasimama. We have requested them to give us that space. It shall be a big thing, so tusimis. Again, we shall be extending our generosity to the needy. We shall give. And so we are giving unga, ya ugari, to the needy. And so we want you to donate towards that. So kindly donate. And if you want to donate that unga, one unga is like, I think, 200 shilling. Ama ilichuka? Ni wangapi? Na bado mnapiga Ruto. So, hiyo unga urushe kwa pay bill na uandike hapo account number Crusade. Andika Crusade. Hapo tutajua umetoa towards meeting the needy. We shall give. Feel part and parcel wa kupeana. Kwa sababu the heart that gives, receives. Sawa sawa. So it is on this Friday, Saturday and Sunday. Usingoja ati ni the other week. But I know nyinyi mko sawa sawa sana. So again, we have a seminar for couples for the deanery. This is for the deanery. For the couples on 25th of August. Na itakuwa Kivishiko. Na hiyo imefunguliwa. Eriadin, we had agreed that it be for the 40 years to 49, but now she has opened it for every couple. Mume na mke. So kama uko solo, sasa wesi wa hiyo. So you come with you husband and wife to that seminar. Our guest speaker will be Dr. Kibicho. So I am sure it shall be wow. So kindly plan to attend. Then, in commemoration and also the celebration of the 40 years anniversary of our diocese, we are having something we are called marathon race. Na hii kitu itakuwa on 16th of November. 16th of November. Huyu ameandika 2020. Okay. Yeah, tuko 2024. So that is the day. And then
Wale watashinda, the first person atapewa gari. Atawin zawadi kubwa. So sijui number 2, 3, 4 watawin nini, but ni watu waanze kujog na kufanya prako. Kwa sababu hii kitu si mchezo. Unaweza kuta umeenda nyumbani na funguo ya gari. Ya, na ikakuja huku Mwemuto tunaweza furahi sana. Now, 61 years and above, wataanzia hii marathoni yao pale Ndenderu, pale kwa Raunda Ndenderu. Wakimbie wakuje mpaka Wangige. Alafu wakuje waingie Bishop Kariuki. Ule ataingia wa kwanza. Wale ambao ni 51 years to 60. Nafikiria hapo ndio niko. Na ninakimbia, mimi nilianza kitambo. 51 years to 60 wataanzia Gasharage. Gasharage is on your way to Ruaka, in between Ndenderu and Ruaka. Hapo ndipo watakutana Gasharage. Waanze ndo wakuje mpaka Bishop Kariuki. Then 36 years to 50 years. Nafikiria hapo Reida Grace ako hapo. Sasa hao watatoka Ruaka. Wanakutana Ruaka, wakae pale, waambiwe go. Watoke hapo, wakuje Ndenderu, wafike Wangige, waingie Bishop Kariuki. 18 years to 35 years. Nyinyi nyote mko hapo. Senior Chief Koinange High School. From Senior Chief Koinange High School to Ruaka, to Ndenderu, to Kengero, to Bishop Kariuki. Yule anataka kurace, anajazwa kwa hii form. So unajazwa jina yako kwa hiyo form, and then kuna form ingine unapewa, and then you fill in this form, you return it to me. You write your name, date of birth, gender, archdeaconry, parish, year of baptism, year of confirmation. Hakuna kulete mtu ati wanauko haja konfirmiwa. Lazima ukuje ulikonfirmiwa lini na baptism, and you must be an Anglican. Usiende kutafuta Kipruto umulete ukisema ati ende atakukimbilia. So that is the way, na iko namna hiyo. So this time we are going to welcome our preacher. So I request that sing a good number as we welcome our preachers to share with us the word of God. Let us all rise up. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Nipe haraka kidogo. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Hi guys. Hi. Let's sit down. Now I hear you don't want to run.
Eh? If I was allowed, I would be among those over 61. Yeah. My name is Kabiro Wagatumo from Kirinyaga. I'm born again. Jesus Christ loves me. And I serve the Lord as Reverend Jane said at St. Paul's University. That's where I teach the New Testament and the language which the New Testament was initially written, that is Greek. I know people say when anything is hard, they say it is as hard as Greek. But if you sit under my feet, you will know it is not hard. You read the Bible in Greek and all that. That's what I do. But I'm here today to share the word of God. Thank you very much, Mchungaji, for the invitation. It is not for granted. You don't take such things for granted. It is an opportunity that we are given. Now, Madam Reader, please read the text for us. You have not done the reading, so I'm asking her to read so that we can know where we are. We read from the book of the Gospel according to St. John, chapter 6, verse 59 to 71. And the Bible says, he said this while teaching in the synagogue in Capernaum. On hearing it, many of his disciples said, this is a hard teaching. Who can accept it? Aware that his disciples were grumbling about this, Jesus said to them, does this offend you? Then what if you see the Son of Man ascend to where he was before? The Spirit gives life, the flesh counts for nothing. The words I have spoken to you, they are full of the Spirit and life. Yet there are some of you who do not believe. For Jesus had known from the beginning which of them did not believe and who would betray him. He went on to say, this is why I told you that no one can come to me unless the Father has enabled them. From this time, many of his disciples turned back and no longer followed him. You do not want to live too, do you? Jesus asked the 12. Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and to know that you are the Holy One of God. Then Jesus replied, have I not chosen you the 12? Yet one of you is a devil. He meant Judas, the son of Simon Iscariot, who though one of the 12 was later to betray him. That's the word of the Lord. Thanks, Lord. It's good to read again so that we can have our mind as fresh as we ought to. So let us pray. Our God and our Father, we come before you, thirsty to hear your word. Thank you, Lord, because your word is life. And may you impart life in us, that we can know you and share what we know about you to others. May the words of my mouth and the meditation of our hearts be acceptable to thee, O Lord, our God and our Redeemer. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. I am very much aware that this month of August is the Diocesan Mission, month for mission. And I've had an invitation from the bishop that you go for crusade. And the same theme we are dealing with today is the theme for the entire diocese. So, where shall we go? That is our theme. As we have heard from the text, Jesus is doing his Galilean ministry. He is in Galilee. But before Galilee, he was in Samaria.
in chapter 4. And from Samaria, he went to Galilee after having the discussion with a woman there, which led to the conversion of the entire town she was living in. Because the people in Samaria said, "We have believed, not because you have told us what is into you, but because we have seen and heard him speak ourselves." So Jesus left Samaria and went to Galilee. And all that accompanied him from chapter 5 and chapter 6, miracles of healing and feeding the hungry. Feeding the hungry. So, as we are now in this month of mission, the question I would want us to ask ourselves, whose mission? Is it the mission of the church, or is it the mission of God? Mission does not belong to the church. The church only participates in the mission of God. And the understanding of mission is sending. And of course, God is the first missioner, because out of his love to the world, he sent Jesus to save the world. Okay? Sometimes we think of translating John 3:15 in Sheng. Kwa vile sangodi aliunoki ulimwengu, akaugei mkidi wake solo, ndio wadhii wapate uzima wa tene na tene. Okay? That is the kind of life Jesus wants us to live. The eternal life. That's what brought Jesus here. But the question is, how do we do mission as a church? The mission of God is to redeem, reconcile, and transform humanity. That's the reason why Jesus came. But in the Anglican Church, Worldwide Anglican Communion, we have what is referred to as the 5 marks of mission, which tells us how the Anglican Church does mission. The first mark of mission is to proclaim the good news. The second mark of mission is to baptize and teach all what Christ commanded. The third mark of mission is to care for the needs of people compassionately. The fourth mark of mission is to transform unjust structures and to eradicate all forms of violence. And the fifth mark of mission is to strive to safeguard creation and to renew the life of the earth. I know many Anglicans do not know these 5 missions, especially in Kenya. If you want to Google, just Google the 5 mark of mission of the Anglican Church. And they are there, and they will be explained. So how do we do mission as a church? When we read this story, we have heard how Jesus healed and fed people. Jesus himself, in Luke chapter 14, Luke chapter 4, verse 18 to 20, he said his mission. That he has come to preach the good news to the poor, to set the captives free, and to open the eyes of the bride. So the 5 marks of mission I've just mentioned, they are actually based on what Christ did to humanity. And the church can only participate in the mission of God by doing what Christ commanded them.
The mission of Christ is to feed the hungry. Do we? As a church. Do we feed the hungry? I will not be surprised to say here, it is very possible, probably there are people around Mwimuto who do not know what they shall eat in the evening. I have a church I didn't want to see. I wish I can have all the powers to make the church that. I envisage a church where such kind of people who do not know where the next meal will come from, when they enter this church every day, they will get a decent meal. That is the purpose of tithe. Read Deuteronomy chapter 14. Tithe is supposed to be eaten. And that is what we should be doing. Remember, Jesus said, I was hungry and you gave me food. Then I was hungry, you never fed me. Those who did that, they were instantly promoted to enter into the everlasting kingdom that was made for them from the very beginning. The goats asked the same question. When did we not do that? When you never did it to one of the least of my people, you did not do it to me. So the Bible is telling us very clearly what we should do. So as Jesus, now in this chapter we read, a discussion arose after feeding the people. He told them, they ate and food was left. And you know what? They wanted to make him king by force. Read John chapter 6 verse 15. And Jesus withdrew. He left the people because it was the nature of kings and all leaders of those days to feed their people. The king existed for the welfare of the people. Our kings today, even our only president, is there for the welfare of Kenyans. Thanks, Gen Z, for reminding him that. He's there for the welfare of Kenyans. Not for a few people, but for all Kenyans. So the reason why they wanted to make Jesus king is because Jesus had fed them. But Jesus withdrew. Then his disciples left on a boat from Galilee to Capernaum. They left Jesus. But Jesus, where he had withdrawn, he followed them and walked on the water. They got surprised. He entered the boat and they reached Capernaum. The following morning, those people who offended, they realized Jesus is not around. So they took sheep and they followed him and asked Jesus, when did you come here? Jesus told them categorically, you are not following me because you want to believe in me, but you are following me because of the bread I gave you. And then he told them, I am the bread of life. And the discussion continued. And they heard that Jesus was saying very handy things. And they stopped following him. The question to his disciple, do you also want to go? Peter quickly responded, where shall we go? And it is in you. You have everything we need. And we know, we believe, and know you are from God. You are the Holy One of God. Now, we can only go where Jesus sends us. Not away from Jesus, but where Jesus sends us. Matthew 28, 18 to 20, that is where Jesus told the disciples, all authority is given to me, and I'm sending you. Go and make nations disciple. If you read your
Bible version and tells you go and make people disciples, I will tell you that was a wrong translation from the Greek. The Greek says, go and make nations disciples. Imagine Kenya being a disciple of Jesus Christ. We should be having no problems we have here. Because we shall deal with the people compassionately. We will feed the hungry. We will not just abduct people and kill them because we are the disciples of Jesus Christ. But the question is, because mission is about sending, how many people, you individually and me individually, have shared just here in Mwemuto what we believe and what we know? We must begin here before we go out to the country, before we go to these other people. And let me say this, we don't do it very well. We do not care for the people. We are not preaching the word of God in word and deed. You know, somebody told me, was my teacher, I don't want to hear your testimonies. I would rather see it. Amen? I would rather see it. Christianity is more caught than taught. Are we together? More caught than taught. So you say actions speak louder than words. How are we doing mission? How are we taking care of our creation? The world is messed up. I know that because when I am not teaching, and that's the reason why I'm not with my wife, we manufacture organic fertilizer. Because the soil has become so acidic, it has refused to give people food. And the question we ask as we go teaching people to farm God's way, who puts fertilizer to the fruits in the forest? They just grow, and you eat them. But we have done a lot of damage to the ecosystem, such that we live, actually we are walking dead. We are just walking dead because of the things we do. God is just challenging us this morning. We need to participate in the mission of God, following all the 5 marks of mission. However, we cannot participate in the mission of God if God is not in us, and if God is not in the church. The church cannot participate in the mission of God. Jesus, when sending the disciples, he said, "And I shall be with you always." Is Jesus in this Mwemuto church? Are you sure? I want to finish by telling you a story. It is a true story. An old man went to the city to visit his son. And as a person who does not miss church, and he only want to go to the traditional church, he goes. If it was an Anglican church, Presbyterian, a Presbyterian church. He asked his son, "Where is our church so that I can go?" Then the church would be, "No, Daddy, let's go to the church I worship." You know, as people are growing up, they tend to think these traditional churches are not very spiritual, so they go to the Pentecostal churches. So they went. But that old man was very observant. When they went into the compound of the church, the least expensive car parked there was about 5 million. The least expensive. Looking at the people who attended the church, dressing, the cheapest dressed was 100K, 100,000, from hand to the toe. I heard some people saying they have watches they buy 900,000, and that's kind of a thing. Now the pastor
started moving and telling people how God has blessed us. We are so blessed. You can see the way we dress. You can see the vehicles we drive and all that. When he reached to where the old man was sitting, he whispered to him slowly, when you go home, ask God the type of clothes you should wear when coming to this church. The old man was in a hurry to go back to the villages. He didn't. He waited for the next Sunday. Now the pastor was preaching, and he is preaching that prosperity gospel, how blessed we are. And then he said, there are some people who do not hear. That old man there, I told him when he goes home to ask God what kind of clothes we wear. The man stood up. I met with God. He told me he has never come into this church. He doesn't know what you wear. He doesn't even know what you drive. Is God in our church? God cannot just be in the church if he is not in us, because the church is what we are. The leadership we have is what we are. In fact, some of the things happening is like Jesus has not resurrected. It is like Jesus is still on the cross, and we are the two thieves on the side. One repentant, the other one arrogant and proud. How long will we crucify people? Through the suffering we cause them. How long? So it is us to make a choice. If we need Jesus in this church, Jesus must be in our lives. There is nothing we can do. There is no fruit we can bear without Jesus. The choice is yours. You have a choice to make. It is either we are with Jesus or Jesus is not with us. God is willing, and he willingly deals with the people graciously. Jesus is the Emmanuel, God with us. We have that opportunity now, as we live, to respond positively to Jesus, to respond positively to the needs of people, to transform structures, unjust structures where we live, eradicate all forms of violence, including gender-based violence. We need to take care of our lives and take care of our earth, because our life depends with the earth. Actually, earth is our support system for living. So if we destroy it, we are just destroying ourselves. Today we have an opportunity to receive Jesus Christ in our lives. And so if you are here and you do not believe in Jesus or know who he is, we have this opportunity, and we don't have to go outside this church carrying your heavy burdens. Cast your burden unto the Lord, for he cares for you. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit. Thank you so much for the word. When we walk with the Lord, hymn number 109, as we bring our offering, as we stand with the ministry of church, may the Lord help us and give generously when we walk with the Lord, as we are standing. We walk With the Lord in the light of his word. what a glory he shall on our way. While we do his good will, he abides with us still, and with all who will trust and obey, trust and obey.
trust and obey, but we never can prove the delight of His love until all on the altar we lay. For the favor He shows and the joy He bestows, and for them who will trust and obey, trust and Merciful and everlasting Father, we want to thank you this morning, Jehovah Lord, because of your provisions. Everything, Lord, good comes from you, Jehovah Lord. And this morning, mighty Redeemer, your children have brought offertory to your church, Jehovah Lord. We want to thank you because of your generosity. We want to thank you for this far because you have been Ebenezer. Thank you for this offertory that has been brought to your house. It just goes to minister to your people, Lord. May you bless it, sanctify it, Jehovah Lord, and above all, King of all glory, may your name be glorified by everyone. Bless us, Lord, and keep us. For this is our humble prayer of faith. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. As we are standing on our prayer books, service of Holy Communion, item number 27, in the middle. Almighty God, owner of all things, we thank you for giving up your Son to die on the cross for us who owe you everything. Pour your refreshing spirit on us as we remember him in the way he commanded through these gifts of your creation. On the same night he was betrayed, he took bread and gave you thanks. He broke it and gave it to his disciples, saying, "Take, eat, this is my body which is given for you. Do this in remembrance of me." Amen. His body was broken for us. In the same way, after supper, he took the cup and gave you thanks. He gave it to them, saying, "Drink this, all of you. This is my body of the new covenant, which is shed for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. We are brothers and sisters through his blood. We have died together, we will rise together, we will live together. Therefore, Heavenly Father, hear us as we celebrate this covenant with joy and await the coming of our Savior Jesus Christ. He died in our place, making a full atonement for the sins of the whole world, the perfect sacrifice once and for all. You accepted his offering by raising him from death and granting him great honor at your right hand on high. Amen. Jesus is Lord. This is the feast of victory. The Lamb who slain has begun his reign. Hallelujah. As our Savior taught us, we are bold to pray as we are seated. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. We break this bread to share in the body of Christ. Though we are many, we are one body, for we all share one bread. The cup of blessing which we bless, Is a sharing in blood of Christ. draw near with faith and receive. Christ is the host and we are his guests. Christ is alive forever. We are because he is. Lamb of God, you take away the sin of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sin of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sin of the world. Give us your peace. The body of our Lord Jesus Christ, which is broken for you, keep your body and soul in eternal life. Take and eat this in remembrance that Christ died for you, and feed on him in your hearts by faith with thanksgiving. And the body of our Lord Jesus Christ, which is sent for you, keep your body and soul in eternal life. Drink this in remembrance that Christ's blood was shed for you, and be thankful. Amen. Damu yatiririka, damu yatiririka,
damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yake, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yake, damu yatiririka, damu yake, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, imba damu, damu yatiririka, damu yake, damu yatiririka, hiyo damu, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yake, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yatiririka, damu yake, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yatiririka, hiyo damu, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yake, damu yatiririka, damu yake, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, damu yake, damu yatiririka, damu yake, damu yatiririka, Kalvari, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu yake, damu yatiririka, damu yake, damu ya Kalvari hata sasa yatiririka, takutumaini sina, damu yati chakutumaini sina, ila damu yake Yesu ina wema wake, dhambi zangu kuziosha, chakutumaini sina, ila damu yake Yesu na wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni
mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. And now we cast all our cares and our burdens to the Lord. All our problems, We send them to the cross of Christ. all our difficulties, We send them to the cross of Christ. all the devil's work, We send them to the cross of Christ. and all our hopes. We send them on the risen Christ. I want to thank the Lord for that service, and I believe that we are blessed. And we are having Inolo TV with us today. They are airing the Kikuyu service. Of course, you didn't expect them to air the English service or the Kiswahili because that is Inoro TV, which is a Kikuyu TV station. So that's why we are having them only in the Kikuyu service. So while you are there, you may be with us. If you decide to remain and be aired, the better. So you are much welcome. So you have come to the end of the service. May the Lord bless you so much. Today we were having the zone that we call overseas. And you know, whenever we give for the work of the Lord. And so if you are willing to support me, I am an overseas member. I extend your invitation. So I just want to give you a minute. We give a chondo there. Whatever you give, it is me you are escorting. Yeah, so I have my gift, which is 45,000 I'm giving to the Kikuyu service overseas. So, no kefungo igedora. Put for me something there. On phone. Yeah, if you put it on phone, you write overseas. Kuna mwenye atanipatia kitu. Naona mnatoa simu. Hakuna mwenye anatoa pass. Thank you very much. Let us support our vicar. It's her day. Let us support her. Kenya kyoto konacho. Support me. Thank you very much. M-Pesa mmepewa hapo. Pay bill account uandike overseas. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Thank you so much. May the Lord bless you. And now may the Christ, the Son of righteousness, shine upon you and scatter the darkness from before your path. And may the blessings of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit be among you and remain with you
now and forevermore. Go in peace to love and to serve the Lord. We have a recessional hymn. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. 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 Oh, sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Oh, sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Oh, sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. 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 Sema sio mimi ninaishi, bali ni Yesu ndani yangu. Sema sio mimi Sherekea uhoro wa gukorwo twi guku na njira ya kugoca Ngai, tumugoce tumwambararie ni tondu augirite tutonya ingo ciake tukimugathaga na tukimukunguyagia. Na koguo ni nguria praise team mututwarithie uhoro-ini wa kugoca Ngai ni tondu ni Ngai munene, ni Ngai utwendete. Na ithuĩ kanitha tuine wega tugoce Ngai aria twi mucii, ona tungirugama twehere itĩ-inĩ kũu mucii tuinire Ngai tumwambararie ni tondu ni Ngai munene. Let's continue. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Are you happy to be in the house of our God? Ndukihorere Ngai ucio witũ roho rwega. Hallelujah. Hallelujah. Amen. All our viewers and all the married, the hando ya aroma kwira mutambo wa Inoro TV, we welcome you so that we can praise together with us here at St. John's ACK Mwemuto. Ne mwa manyito geni mutikenyite online viewers na roho rwega. Hallelujah. Yes, tuhorere Ngai witũ roho rwega. Jehova mwathani kuma kiambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kuma na ũgoci na gũcokerera. Jehova mwathani kuma kiambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kuma na ũgoci na gũcokerera. Sokerera Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umana ũgoci na gũcokerera. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ona igũndũkĩra nowe mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, umana ũgoci na gũcokerera. Sokerera Rĩrĩa ndungata
gũcokerera makoro na tahana makora kĩonte mahoya theni na matiarĩ nacio ekera gĩkĩra ũkĩra wĩtware mwana ũgocirwo gũcokerera mwana ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgocirwo gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa metongoreirie matiotagwo mwana ũgocirwo gũcokerera mwana ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgocirwo gũcokerera makofi mazuri kwa Yesu.
Thank you so much. Praise and worship. Ngai aromurathima na aromwika wega. Umuthe ngwataniro theru twinayo na kwoguo turathie na mbere na ibada itu. Ibuku ni ria 1662 nirio turathie na mbere na rio turugamite oguo. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we. Namo meririria mao mothe ni mamenyetwo niwe. Na ninge gutire maundu mahitho utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio. Nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure o toria twagirirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuikare thi tuhoe na ihoya ria mwathani. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamuru, uthamaki waku uke, oria wendete we. Niwika o guku thi, o toria wika o ku iguru. Teo muthiro cia utuigana na utware mehia maitu o toria ithu twagerera aria matwiagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kuigua maathani nawe ũkamahingia nĩ gũkĩrĩte maki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Nĩtũgũthoma maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩa na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ. Igua we Israeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ o ũndũ ũmwe na wonje witũ. Tũteithie ta Petero tũmenye Jesu o ta ũrĩa atariĩ na atĩ rĩrĩa tũkũmũria na tũkamũhoya tũmenyage kũna atĩ tũrĩ agai a muoyo wa tene na tene. Amen. Amen. Ginya wa inyanya ni page 390. 2 Samuel chapter 18 from verse 5
to 8. Page 390. Njĩtagwo Kaigai na ndĩ mũhonoku. Ningĩ mũthamaki agĩatha Joab. Ningĩ mũthamaki agĩatha Joab na Abishai na Itai akĩmera atĩrĩ, varĩrĩrai wega ũhoro wa mwanake ũcio ti Absalom. Mũtware kahora mũno, mũtware kahora mũno nĩ ũndũ wakwa. Nao andũ othe makĩigua mũthamaki agĩatha andũ acio anene, akĩmahe ũhoro wa Absalom. Andũ magĩkiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ makahũrane na Isiraeli. Narĩo ita rĩu rĩkĩninwo mũtitũ-inĩ wa Efiraimu. Nao andũ acio a Isiraeli makĩhũrĩrwo mũno kũu nĩ ndungata cia Daudi, gwĩkĩũragwo andũ aingĩ mũno mũthenya ũcio, na arĩa makuire marĩ 20,000. Nĩ gũkorwo ita rĩu rĩaharaganĩire bũrũri ũcio wothe, naguo mũtitũ ũkĩrĩa andũ aingĩ mũthenya ũcio gũkĩra arĩa maninirwo na hiũ cia njora. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Ithomo rĩake tũkũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũhari wa 4 na mũrango wa 4 kuma mũhari wa 25. Efeso a minute. Ni page 1330. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango wa 4 kuma kamũhari ga 25 yothe. Tucoke tuthome mũrango wa 5 hau igĩrĩ. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amu o mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie na mũtikanathũithie riũa mũrakaire. Ona mũtikanarekererie mũcukani ona kamweke. Mũndũ ũrĩa ũiyaga nĩ atige gũcoka kũiya. Kaba arutage wĩra akĩonanagia. Ekage na moko make maũndũ marĩa mega, nĩgetha ona kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũrĩa ũbataire. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu. Kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciugaga magĩage na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrĩirwo rũũri nĩwe, o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũũru ngoro, ona mũng'ũrĩke na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie muku wothe. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake
amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Tũthiĩ mũrango wa 5 kamuhari ga 2. Na mũtũũre mwendaine o ta ũrĩa Kristo nake amwendire inyuĩ o ta ũrĩa njokere hau. Na mũtũũre mwendaine o ta ũrĩa Kristo nake amwendire inyuĩ agĩkĩruta nĩ ũndũ witũ nĩgetha atuĩke ihaki ona igongona rĩa kũrutĩrwo Ngai rĩrĩ na mũtararĩko ũnungĩte wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ Ngai. Yende mbele injili yo, Yende mbele, injili ya Yesu, Yende mbele, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele. yainua injili yo, Yainua injili ya Yesu, yainua, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki. Ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele. Injili ya mwathani witũ Jesu Kristo kuma ibuku rĩa mũtheru Johana 6. Tũkwambĩrĩria gũthoma mũhari wa 59 na nĩho theme ya mweri ũyũ wa August ĩrauma. Johana chapter 6 from verse 59 nginya mũhari wa 71. Maũndũ macio amoigire ethunagogi akĩrutana kũu Kapernaumu. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio makiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya, no ũngĩhota kũũigua? Nake Jesu tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo, akĩmera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere, roho-rĩ nĩguo wakanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ, inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia. Amũgwata kĩambĩrĩria, Jesu nĩ amenyaga arĩa matetĩkĩtie na ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ atarĩ mwendithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka, magĩtiga gũcoka gũthiĩ nake. Tondũ ũcio Jesu akĩũria arĩa 12 atĩrĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ ona inyuĩ? Nake Simon Petro akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Wee wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene, na ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie tũkamenya atĩ nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, anga ndiamũthurire inyuĩ 12, na ũmwe nĩ wa mũcukani? Na ũcio agwetaga nĩ Judasi wa Simeoni Mũisikariota, nĩgũkorwo nĩwe ũkamũkunyanĩra anyitwo, na arĩ wa acio 12. Ĩyo nĩ injili ya mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei kanitha tũrore mũtharaba na tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie tũnyitanĩire na Kristiano a thĩ yothe
na atheru arĩa mathire mbere tuge wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarĩirwo nĩwe wa mũmwe, waciarĩirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarĩirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato. Akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩ njetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Rekei tũikare thĩ kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwohorera ngoro. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwohorera ngoro. Nĩ mwĩtangaga mũno mũgĩtarania ciambia, mbeca ingiuma na gũtuĩke manene tũkene, menyai thahabu na tha mwene nĩ Ngai, mathayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwohorera ngoro. Emmanuel, we
Thank you so much. Kwaya nĩ twakena ũmũthĩ mũkĩte na namba nene. Ngai aromũrathima nĩ ũini ũcio. Kahinda gaka nĩ mũthenya wa nĩ Sunday ya kerĩ ya mweri wa kanana. Tũkaribishe Rũriĩ Zone nĩgetha maine rwĩmbo na andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngũria makorwo makĩheo bahasha nĩgetha meharagĩrie nĩgetha twarĩkia rwĩmbo rũu rwa Rũriĩ Zone. Angorwo Rũriĩ mũtikwĩharĩirie no tũtige tu. Okay. Tũkire gwĩkĩrwo ndeto matũ cia gũkaheanaga mũndũ nĩakũraga kagondo kake kĩri wa ndeto matũ tonya kanitha wĩkĩrwo ndeto. Thank you, Rekei, to appreciate Gituamba Zone. Gayam Ratim. Oh, sorry, Rũriĩ Zone. Rũriĩ Zone. God bless you so much. Arĩa mena tithes, tũkũria kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha mathiĩ magĩũkaga. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage kinya gũkĩe. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Ndĩmũtharaba-inĩ ũhehenje, ndĩmũtharaba-inĩ ndoya, ndĩmũtharaba-inĩ ũhehenje, hehenjaga kinya gũkĩe. Inai hosana, hosana
mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Okay, tuhoe. Mwathani nĩtwoka mbere yaku, twĩna ngoro ciĩnyihĩtie na iberete Mwathani, tukimenyaga atĩ Jehova indo ciothe nĩ ciaku, no nĩ ũtwathĩte Ngai Baba witũ tũkũrutagĩre na ngoro ikenete na cienderete. Ndungata ici ciaku Mwathani turĩtie ndu mbere yaku Jehova, thutha wa kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai Ithe witũ. Nĩngwenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku ugĩte atĩ nĩ gatũkanĩria cianangi cia maũndũ maitũ. Ũroke makanĩria cianangi thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga. Mwathani ũcoke ũmarathime, ũmahingũrĩre ndirica cia igũrũ, na nĩgetha Jehova monage nyingĩ ona cia gũkũrutĩra. Reke matũũre matharathimĩtwo nĩ we, ona andũ ao othe, ona mũndũ wothe wĩtanĩtue na rĩĩtwa rĩao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime, ndathimo rĩngĩ. Tũkĩina rwĩmbo, twatua kũina rwĩmbo, arĩa maruta tithe magĩthiĩ, arĩa mena birthday makanjia gũka. Ĩni, kwoguo birthdays, arĩa mena birthdays and anniversaries, rĩu magĩũke nĩgetha tũhoe hamwe. Happy birthday to you. Happy birthday, dear MCA. Happy birthday to you. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa MCA Grace. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi. Mwathani, we nĩwe mũmbi wa andũ othe, na nĩwe wombire ndungata ĩno yaku Grace, na ũkĩmũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Wĩna mũbango mũnene mũno mũno igũrũ rĩake, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ndungata nene ya gũgũtungatĩra thĩinĩ wa itũũra, thĩinĩ wa bũrũri. Jehova Ngai, tũgagũcokeria ngatho nĩ mũtũũrĩre wake, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete, tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmũhete gĩkeno thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Na rĩu Jehova akĩririkana birthday yake, Mwathani ngoro yake nĩ aokĩte ena gĩkeno mũno nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho, gũkwĩra atĩ nĩoĩ atĩ we nĩwe wamũheire muoyo ũyũ, na ithuĩ twanyitanĩra hamwe nake twakwĩra nĩ thank you Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega. Na rĩu mwaka ũngĩ ũrĩa arambĩrĩria, ithe witũ wa igũrũ twahoya ũromũrathimĩra, ũromũhe gĩkeno, ũromũhe thayũ, ũromũhe kũhotana, ũromũhe gũkirĩrĩria. Ithe witũ wa igũrũ, irathimo ciaku irothiĩ na mbere gũtwarana nake. Nĩ twagũthaitha mũno atĩ kĩrĩa gĩothe erirĩirie kana kĩrĩa gĩothe angĩkorwo agĩkũhoya,
mwathani mũromuhingiria nĩ tondũ nĩ ndungata yaku. Twage amũkĩra kĩheo gĩkĩ arehete na twahoya mwathani ũrokĩrathima nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Happy Amen. birthday, happy birthday, happy birthday, dear MC. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, dear MCA. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Waku. Thank you so much. Rĩu nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni once again in the house of the Lord. Eithĩ ũcio mũrigai-inĩ ũmũrie kana no ararathimwo. Tamũrie kana nĩ orire, no akorwo nĩ akĩũrire na ndarĩ gũkũ. Ndũĩ handũ mokaga kanitha na meciria marĩ o ng'ombe-inĩ, marĩ o buroti, marĩ o ciana-inĩ. Tamũrie ũrĩ o gũkũ. Bwana asifiwe. Ĩni nĩ njũĩ nĩ tũrarathimwo mũno, ona arĩa tũratwarana nao kũrĩa mĩciĩ nĩ njũĩ no mũrarathimwo, na nĩ njũĩ Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩ arenda gũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga maũndũ mega. Koguo kahinda gaka ndamũnyita ũgeni, mũigue mko karibu sana kanitha ũyũ wa Mwemuto. Gũkũ nĩ kũrĩa andũ othe, everyone is important in the eyes of God. Na koguo nĩ njũĩ nĩ tũrakena nĩ Ngai. Nĩ njũĩ twĩna ageni, na koguo nĩ ngũria mũgeni wothe, tiga ageni arĩa mokĩte na MCA witũ, kwĩna mũgeni ũngĩ wĩ gũkũ, oe guoko na igũrũ, ũngĩkorwo wĩ gũkũ kanitha-inĩ na wĩ mũgeni, oe guoko. Tũkenaga mũno rĩrĩa tũcereirwo. Thank you mũno. Twĩna ageni aingĩ me harĩa, rũgamai ageni. Thank you so much. Ageni arĩa nao mokĩte na MCA witũ, nĩ ngũmũria kindly you keep up standing. Twĩna mũgeni haha mbere kĩgongona-inĩ, mũgeni mũtungatĩri njĩtĩte oke akorwo hamwe na ithuĩ. Keep up standing. Rekei tũkaribishe ageni aya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mwemuto. Mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Ona ageni aya maratuoya ainoro ma appreciate. Nĩ twendaga mũgeni akiuma gũkũ gwitũ akauma na kĩndũ kĩega. Rekei tu appreciate ageni wega rũgĩ rwega mũno. God bless you. God bless you so much. Nĩngũkĩenda kuoya kanya gaka twĩna Reverend Professor Kabiro. Ũyũ nĩ mũgeni ndĩramwĩtire atũhe kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ. He is a lecturer kũrĩa St. Paul's University, na tũnyuĩte maĩ mamwe ma kũrĩa Kĩrĩnyaga irĩma-inĩ, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ waku gũka Professor. Ngai arokũrathima na watua gũgĩtwarĩria, Ngai arokũhũthĩra. Karibu sana. Tũmũ appreciate once again. Nĩngũkĩenda kuoya kanya gaka once again karibishe MCA witũ nĩ okĩte na ageni nao, na nĩ ngwenda kũmahe kanya tondũ he ũndũ maranjĩrĩte. Koguo karibuni sana. Sally, I've met you severally na nĩ tũrakena mũno nĩ gũkuona. Karibu sana. Karibuni sana. God is good and all the time. Netugukena twamuona. Asanteni sana.
thengio mutungatiri witu ni tondu wa gutuhe kanya, ni tondu wa ageni acio othe mokite guthoma na ithwe guku ACK St John's Mwimuto. Njitagwo Grace Wanjiru Wahinga, na nenie MCA kwa wega wa Ngai thiini wa itura riri ritagwo Kabete Ward in Kabete constituency, Kiambu County. Njiaritwo guku, uyu niguo kanitha wakwa, na ningwenda kumunyita ugeni ona makiria ona timu ya Inooro TV, ona andu aria othe maratwirorera bururi-ini witu wa Kenya, eroreri endwa, karibuni sana. Ni mukunyititwo ugeni ringi ni mutungatiri witu, but ona ni ndamunyita ugeni ta mutongoria wa itura riri. Ningukenda kuya mweke uyu na njira nyinyi muno kumwira ati ni ndiri na ageni muthenya wa mothe, na ageni aya ndokaga nao muthenya wa kiumia riria twakungũyagira muthenya wa Mothers Union Talent Week riria twarikagiriria. Muthenya wa mothe ageni aya matingonie muno, ageni aya ni a members a Mothers Union, gikundi giothe na makiria chairede witu wa Mothers Union uria tunyitiriire na njira nene muno Mrs. Kirovi. Ekei tumuhurire ruhi. Mahinda maria mundu aciaragwo itura atwikaga kairetu ga itura riu, na riria mundu akoragwo akirora maundu ma itura riao ni akoragwo akimarora na njira ya mwanya, tondu ni wega kucokagia, tondu ngemi ciumaga naku. Ngemi ciumaga na mucii, nikio itari hindi ngariganirwo ni inyue, na wodi ni nene, na no nie njui ni murathi mukinyonaga o mawira maria turathi tukirutaga. Na ni tondu wa uguo muthenya wa kiumia ni ndoritie waziri witu wa migunda na physical planning miako, na niwe twinake muthenya wa mothe etagwo Madam Salome. Ekei tumuhurire ruhi. Nimwe gugiukite na mutumia murata wake witagwo Monica, na njira guku ni mathomaga na andu arata ake metagwo Baria nyina wa Buthia, na Buthia ni ndakuona. Ekei tumuhurire ruhi. Ni tukiri na Mrs. Ferista wa Gathesha aimete itura ria kuria Gathiga, na andu aria moya andu a Wanjege. Ucio ni mutumia wa brother ya Wanjege etagwo Ferista Njoki wa Gathesha. Kei tumu appreciate. Ni tukiri na mutumia uria urathurirwo Kabete Ward arugamirire municipal board ito iria irutaga wira wa municipality, etagwo Mrs. Sarah Mbogwa. Kei tumu appreciate. Ni tukiri na mutumia uria urathurirwo arugamirire climate change thiini wa Kabete Ward, etagwo Madam Monica Wairimo. Na ni tondu woguo tutikwenda kuya mweke muno mutungatiri, gwenda o kuhe waziri witu o ndagika imwe tu ageithie andu nigetha tucoke tuikare thi o ta uria ngugite oro ringi. Umuthi ti muthenya wa maundu maingi, tukite tuthome hamwe na tutuge gikundi gitu kia Mothers Union kiria kinjiarite na gikanginya hau nginyite. Kei tu appreciate waziri witu wa migunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The clergy, mimi nimefurahi sana, ngenete muno gukorwo ndi kanitha gaka ka ACK Mwimuto. Mheshimiwa aturaga njiraga no muhaka njuke thome na inyue, na ngiuka guku rucinirwo muthi ni njirire His Excellency the Governor, Governor wa Matangi, ni ndiroka guthoma na inyue na njira ndimugeithie. Mumepokea salamu ya Governor? Ajira anawapenda sana. Na ni njui tondu ni aceraga makanitha na ni endete muno guthie gushiriki na washirika different churches. Ni njui ona guku nimemtangulia, najua yuko nyuma, na nigumwira ni mwamugeithia na ni amwendete na ithu ni tumwendete. Gacoka ngauga ati ni ndetitwo guku akampani mheshimiwa Sunday Thanksgiving ya atumia, na ni twathite mathiko na mutumia uyu Western tuluzite a friend, na nikyo twahengecirwo tukiremwo ni guka. No tukiuga tondu ni anjirite no muhaka ngamurehe, ngiuga the following Sunday no muhaka njuke na tuheane kiheo gitu, na nitukenete muno gukorwo haha. Na ni mwakiona tuko na mama wa nguvu, si ndio? Munyitirire mutumia uyu
Because if there is anybody who supported me, rĩrĩa ndaheirwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ His Excellency Governor wa Matangi, it is this lady. And I will always be very grateful to her. So let us continue supporting our women, especially the leaders. Nĩ mũĩ tũkoragwo na haro nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtũhoera na mũkontinue gũtũhoera. Na nĩ ngũgweta maũndũ, just two things, mchungaji ohe this opportunity. Nĩ njũĩ nĩ okaga akamwĩra maũndũ marĩa mothe governor wa Matangi areka gũkũ, ũhoro wa basari, ũhoro wa gũthondeka mathibitarĩ, ũhoro wa gũthondeka bara, na nĩ mwerwo niĩ ngoragwo ndĩ waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩgũnda. Na nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe na governor nĩ andirikania ũmũthĩ, atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩgrabĩtwo gũkũ kwanyu tunafuatilia kabisa. Na mũndũ ũrĩa ũgrabĩte any public land, tafadhali mufanye vile mutafanya nigetha muhote gutucokeria any public land, tondu kwina maundu maingi muno turenda gwika, especially guku, na nitugienda na twina scarcity ya land. Koguo mundu ungikorwo ena grab land, mumenye governor wa Matangi ni arafuatirira muno uhoro wa land area a public guku. Gacoka njoke ndimwire undu wa keri, mheshimiwa for the last 2 months atuire ajiraga ni arenda surveyor, na ndimenyaga surveyor atindaga agitia arenda aki. Na riu ni aracokire aroka office arajira ni turenda kwararamia barabara cia itura iria ciguku kwanyu. Koguo please ndamuthaitha, surveyors magiuka mukamahe nafasi tondu turenda kumuthondekera tubarabara turia tuothe tutonyete itura-ini. Governor wa Matangi ni aguka na project nene ya guthondeka guku guothe mwimuto, twikire kabro, na nikyo mwigona twina board guku, representative wa board tumwikirire matawa guku, tuthondeke drainage cia guku, na tuthondeke mabarabara mothe magire. Na tutana kinya mabarabara main road mutwitikirie hamwe na mheshimiwa mumu support, thondekere tushira tu nigetha tuhote guka tumuthondekere tushira twega. Na mimi nimeshukuru sana na nimefurahi sana, na nilikuwa nimekuja na gift ya mothers na iko hapa, nitapatia mheshimiwa ndio apatie chairman, chair lady. All right. Thank you. Waziri. Kai tumuhorera ruhi. Thank you muno. Nĩ mwaigua maũndũ marĩa gweta? Nĩ marĩa ngoretwo ngĩmwĩra kana timo? Na githĩ timo tũkoretwo tũkiuga? Mwĩtĩkĩre harĩa hothe mũndũ wothe atemete itemi. Mũndũ wothe ũngĩtũteithia gũtigĩrĩra nĩ twagacĩrithia ũtungata wa thirikari ya county ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor, mwĩtĩkĩre na inyuĩ gwathĩka. Ithĩ tiguo andũ aitũ? Waziri witũ chair lady nĩ akũrehera mbaca, nĩ akũrehera kĩndũ haha nigetha wĩra wa Mothers Union ũthiĩ na mbere. For the interest of time nĩ akũrehera ciringi 20,000. Na niĩ nĩ ndakũikĩrĩria iria ingĩarehire 10,000. Na nĩ cigũikĩrĩrio nĩ arĩa magũtumagarĩtie. Madam Sarah nĩ akũhe 3,000. Madam Monica nĩ atũhe 5,000. Wagathesha nĩ atũhe 3,000. Monica nĩ agũikia 3,000 na thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno atumia, mũgĩthiĩ na mbere na gũtungata wĩra wa Ngai, nawe chair lady witũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtungata wĩra wa Mothers Union, tondũ ũraheirwo gĩtĩ rĩrĩa nani ndĩ gĩtĩ-inĩ, ũreke tũkinyanĩrie cioneki cia itũra rĩrĩ na makĩria cia ũtungata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Na he mũtumia ũrandũmĩte nake Jane Ng'ang'a wa UK na 5,000. Nĩ ndacokia ngatho, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thanks so much. Asante sana. Nĩ appreciate. Thank you muno na no wega kuga Sally watũmana last year nĩ twakinyĩirwo nĩ indo iria watũmire, tũgĩtũma Magdwaru na nĩ atũkinyĩirie, so thank you so much. God bless you. Tukoretwo ngĩmwĩra atĩ
thĩinĩ wa archdiconary itũ Kabete Archdiconary nĩ tũgũkorwo twĩna Awakening Generations Crusade. Crusade ĩno nĩ ya wiki ĩno tũranjia rũciũ mweri 16, 17, 18. That is Friday, Saturday na Sunday. Harĩa Wangigĩ taũni-inĩ tũgakorwo hau. Ĩno nĩ mbica ya Bishop, ĩno nĩ ya Archdeacon witũ, na ĩno ĩmũico nĩ yakwa ta mission coordinator wa Kabete Archdiconary. Nĩ tũrenda mũgoka kwa ũingĩ, tũramobilize the whole of the Archdiconary, na tũrenda tũhunjie ũhoro wa Ngai Wangigĩ yothe, andũ moke kwa Ngai, tondũ theme tũrorania atĩrĩrĩ, to whom shall we go? Tũgũthiĩ kũrĩ o. Kwaritũha-rĩ, nĩkũ tũgũthiĩ? Bwana asifiwe. Mũthenya wa Friday wĩ wa kũ-launch, tũkenda kwaya ciothe ciũke, nĩgetha tũthiũrũrũke Wangigĩ yothe tũkĩinaga. Tũcoke twambĩrie crusade. Tũrĩambagia thaa 10 tũkarĩkĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Twĩharĩrie nĩ ũhoro ũcio. Nĩ tugĩte hĩndĩ ĩyo twarĩkia crusade nĩ tũgakorwo tũkĩheana kũrĩ andũ arĩa needy, na kwoguo nĩ tũgakorwo tũkĩheana mĩtu ya ngima, na mĩtu ĩyo ya ngima nĩ ithuĩ tũkũheana. Kwoguo nĩ ngũmũhe kanya nĩgetha mũheane towards mũndũ wothe ũrenda kũheana mũtu wa ngima. Ũrakinya hau manji rĩu? Ũrakinya mbia cigana? Nĩ 110? Angorwo nĩ 110, ũmenye wenda kũheana mĩtu 2, wenda kũheana 3, wenda kũheana bado, kĩrĩa ũkwenda kũheana. Na waremwo kũheana ũmũthĩ, Tuesday 1 hour, ũke nacio ũrehe. Kwoguo nĩ tũkaheana. Kwoguo nĩ ngũria kĩondo kĩigwo hau. Kĩondo kĩigwo hau. Mũndũ wothe ũkũigua nĩ tũkaheana andũ mĩtu on those time o ya crusade. Ona kuma Friday, Saturday and Sunday. Nĩ ngũcoka ndĩmũtangathĩre ũhoro wa, nĩ ngũmũhe kanya nĩ mũkũheana, ndĩmũtangathĩre ũhoro wa seminar twĩnayo. Nĩ ũndũ wa gũ-celebrate 40 years anniversary, dinarĩ itũ tũbangĩte gũkorwo twĩna seminar ya couples. Seminar ya couples ĩgakorwo mweri 25 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Na tũgathiĩ couples, mbere nĩ tũgĩte atĩ tũkuoya from 40 years to 49 nĩ ũndũ wa celebrating 40 years of our diocese, no nĩ tũracokire tũramĩhingũrĩra couples othe. Seminar ĩyo tũrarĩrio nĩ Dr. Kibicho, na kwoguo nĩ itambamba sana. Kwoguo nĩ ndĩroria couples othe a kanitha wa Mwemuto, mũthuri na mũtumia, twĩbange gũgathiĩ kũ-attend that couple, tuanguke nayo. Ambia aliye karibu nawe, anguka nayo. No nginya tũmenyage Gen Z, nyĩmbo iria maraina rĩu, marauga anguka nayo. Kwoguo seminar anjia gũ-plan ũhoro wayo, tondũ nĩ twĩaga mĩhang'o mĩingĩ, tũkariganĩrwo nĩ kwĩcarĩria kanya gaitũ ona ithuĩ ga gũthondekwo. So all the couples, kindly tũke thĩinĩ wa seminar ĩyo. Haha naho twĩna nĩ ũndũ wa gũ-celebrate diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South 40 years kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, kwĩna celebration cia marathon. Na marathon ĩno ĩrateng'erwo na acidi nĩ makaheo iheo. Na ũrĩa ũgakorwo number 1 marathon ĩno akauma na ngari, taponyoka na gari. Kwoguo marathon nĩ mũĩ nĩ gũtuĩkania mĩtaa. Kwoguo andũ nĩ manjie kwĩharĩria tene, onani no nginya nyambĩrĩrie, tondũ onani no nyende gũponyoka na ngari. Kwoguo marathon ĩno ĩgakorwo mweri wa November, mweri 16.
na ĩgatengerwo ta ũũ. Andũ arĩa me mĩaka 61 gũthiĩ na igũrũ, andũ arĩa me mĩaka 61 gũthiĩ na igũrũ, makauma harĩa Ndenderũ, magacemania hau Ndenderũ kĩroko. Merwo on to mark, set, go. Maikũrũke ũguo moke nginya Wangigĩ, matengerete maingĩre Bishop Kariuki. Nĩ mwanyita? Andũ arĩa nao acio nĩ 61 gũthiĩ na igũrũ. Andũ arĩa nao me mĩaka 51, mĩaka 51 gũthiĩ na igũrũ nginya 60, makauma Gacarage. Macemania arĩa Gacarage, merwo on to a mark, set, go, moe njĩra, mokinye Ndenderũ, moke Wangigĩ, maikũrũke Bishop Kariuki. Andũ arĩa me mĩaka 36 gũthiĩ nginya 50 years, 36 to 50 years, makambĩrĩria rũgendo Rwaka. Maume Rwaka, moke Ndenderũ, moke Wangigĩ, maingĩre Bishop Kariuki. Gen Z. Miaka 18 gũthiĩ ũguo nginya 35 years. Senior Chief Koinange Girls High School. Macemania hau rũcinĩ. Merwo on to a mark, set, go. Moke Rwaka, mathiĩ Ndenderũ, moke Wangigĩ, maikũrũke Bishop Kariuki. Mũndũ ũrĩa wothe ũrenda kũ participate thĩinĩ wa marathon ĩno, nĩ mũrona ĩno nĩ list nĩ arandĩkwo haha. Akandĩkwo marĩtwa make hau, na parish ĩrĩa umĩte, na mĩaka yake nĩ igana, na ID number, na phone number, na M-Pesa transaction nĩ ũndũ wa arĩa makahota mbia. Agacoka form ĩno nĩ araheo, ũheo form ĩno, nĩgetha ũiyũrie details icio ciothe ciaku. Waiyũria ũiyũrie name, date of birth, gender, archdeaconry, parish, year of baptism, year of confirmation. Koguo gũtirĩ kwĩhitha. Na gũtirĩ gũcaria atĩ Mũkipruto kuma na kũrĩa atĩ ũmwĩre athiĩ agũtengerere. Aca. No nginya ũkorwo wĩ Anglican na ũhingĩirio maũndũ mothe ma kanitha wa Anglican. Na mũtungatĩri waku agasign akauga ũyũ nĩma nĩ ndĩmũĩ nĩ mũkristiano wakwa. Nĩ twanyita ũhoro ũcio? Nĩ November, na koguo tũramwĩra tene nĩgetha woe fomu tene, twanjie gũkũiga mũtaratara-inĩ na ũcoke wambĩrĩrie mazoezi maku. Rekei tũreherwo matangatho nĩgetha twarĩkia matangatho twĩte overseas nĩgetha nao meke ũrĩa mareka na ihenya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ũcio wa matangatho agĩũka. Nĩ njigi kĩondo, ndeherei haha indo cia mĩtu. Ndeherai mĩtu. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, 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 kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, eka nawe ũtekũnuguna we, nĩgũkorwo wega wothe wogeka thĩ ĩno, Ngai ndakariganĩrwo. Kawega kamwe, kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Taririkanai Elijah na mũtumia wa Odi
ũhĩtie wendo kwire nĩ ng'aragu kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie. Tũgĩthiaga na mbere nĩ wega ndĩmũririkanie atĩ fundraising itũ ya September waziri nĩ auga atĩ nĩ makahe mbĩrũ 10 cia mĩtu. Thank you so much. Ngai aromũrathima na ongerere kĩndũ na kĩngĩ. September 15 nĩguo twĩna fundraising itũ ya development nĩ ũndũ wa kũrĩkia mwaka ũyũ wĩ haha, na tũraugire atĩ o mũndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wothe kuma ciana departments akristiano othe o mũndũ nĩ mũgeni, na tũraugire o mũndũ nĩ mũgeni na ngiri cigana 5, na ngiri icio 5 tũraugire tũrĩcirutaga kahora nĩgetha tũtikae kũremererwo. Kwoguo rĩ Sunday ĩno ĩroka nĩ twarĩkia ibada atumia marĩthiaga hao na athuri magathiĩ hao, tũkanjia kuoya kahora kahora na tũrĩhe atia rĩndĩ na athuri makahe chairman wa kama nĩgetha tũgĩkinya harĩa 5,000 ũkorwo ũhingithĩtie. No tũracaria ageni na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũhe na nĩ atũhete tondũ nĩ Ngai mũnene. He ũndũ ũngĩ ngwendete kũgweta na ndĩrona ta torora ũkawanĩrĩre. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Mwahorera atia kana ũndũ tũinoro-inĩ nĩ ũthikĩrĩrie. Thank you. Maya nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week 1 hour with God nĩ gakorwo ku mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na nderwo magerie kũiga mathaa thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union nĩ gũgakorwo na Archdeaconry Fellowship gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ, na chairlady nĩ aratũria tũtithie hanini atumia thutha wa service. Nĩ tũrĩ na medical appeal nĩ kuma gwĩ family ya Thũmbĩ na organizing committee magatwĩtĩra ithuothe kũngania kwa mbeca iria matanyĩte kũngania 1.5 million nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Jane Jerry Thũmbĩ kana Seri ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega. Seri gĩtĩ gĩake gĩkoragwo kĩharĩa thutha na tũtimwĩrĩga, na family ĩyo nĩ ĩratũria na gĩtĩo kĩnene tũmũnyitĩrĩre tũmũteithĩrĩrie nĩgetha arigitwo ahote gũcoka gũka kanitha. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Harambee ĩyo nĩ ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ Church Hall, na nĩ ndorio atĩ angĩkorwo nĩ ũkũigua ndũkũhota gũcoka thaa 8 wĩtĩkĩre gũtiga mũrigo waku hau, he mũndũ ũkũwamũkĩra na Ngai nĩ egũkũrathima. Kabete Ward Agribusiness nĩ maranĩrĩra mũcemanio wa officials othe, nĩo chairperson, secretary na treasurer kũrĩa Emmanuel Church Kĩbĩcĩkũ mweri 12 rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo officials acio manyite akorwo wĩ gũkũ kwĩna mũcemanio rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Kwĩna holiday tuition ĩrĩa tũramenyithio ĩrathomithio subject ciothe kũrĩa Full Gospel Churches of Kenya Mwĩmuto kwambĩrĩria rũciũ mweri 12 nginya Friday ya mweri 23. Angĩkorwo no ũkorwo ũkĩenda mwana waku athomithio no ũmacerere Full Gospel kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ithuĩ family ya James Peter Mũngai Jeremia nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Titus Ngũgĩ Mũngai kĩrĩa kĩonekire mweri 6 mweri ũyũ bũrũri wa USA thutha wa ndwari
ya kahinda karaya. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ wa Ngigĩ kũringana na shopping mall thaa 9 cia mũthenya. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Thomas Kĩhĩko. Family ya Leonard Ng'ang'a Kaburi, ithe na nyina wa Kaburi, nĩ maramenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Esther Wanjirũ Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekire Jumaine mweri 7 ekwao mũciĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemanio mũthenya kwao mũciĩ Gathĩga Kĩhingo hakuhĩ na Gathĩga Secondary School thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 na mathiko magakorwo kuo Jumaine ya mweri 13 kwambĩrĩria thaa 3 rĩrĩa makaruta mwĩrĩ kũrĩa SDA Hospital Gaciĩ, macoke mahoya na mathiko marũmĩrĩre o kũu kwao Kĩhingo hakuhĩ na cukuru ya Gathĩga Secondary thaa 5. Mũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na Ngai aromũrathima mũgĩka ũguo. Handũ-inĩ ha family nĩ David Rigisha wa Ng'ang'a. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ tondũ wa ageni acio. Sorry, hena ũndũ ndongererwo haha thaa ici. Allow me. Kĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Welcome to an educational live performance for JSS students, an enjoyable afternoon for parents. Tunyitĩtwo ũgeni educational live performance ya JSS students kũrĩa Kibishiko. Where is this? Ndĩretikia nĩ tũĩ Gĩthũngũ. Njĩtĩkĩrie ithome na Gĩthũngũ. Ndigũkĩonete mbere, koguo reke ithome na Gĩthũngũ na nĩ tũkũnyita. Oral welcome, especially JSS students, especially grade 7 and 8. This is a special screening of the set books, Wema Hauozi, and some stories from Bridges Without Rivers. This event is taking place today on Sunday 11th, thaa 8 kũrĩa St. Luke's Karira Kamoteinĩ. Don't miss this enjoyable afternoon. God bless you as you purpose to come. Marĩhi nĩ 150 kũrĩ ciana kana students na waciari 200. Ndĩrehoka nĩ twanyita. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Grace wa Thairũ. God bless you. Overseas, ndagĩka 5 tũkorwo tũrĩkĩtie. Gĩtuĩke mũtana na kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete we, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mamũkĩrire ageni makĩamũkĩra araika. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, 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 kawega kamwe no gakũhonokie. Kanitha Bwana asifiwe. Mũrĩega. Nĩ tuoka rĩngĩ overseas, nĩ tũkaga kaingĩ no tũtiĩrĩgĩte. Overseas nĩyo cell group ya mũico ĩrĩa ĩracaria kĩrĩa mbeca cia development. Mwaka ũyũ wĩ haha twĩnaguo, no ngiro tũtirĩ andũ aingĩ, mũtungatĩri ndaiguaga gũtũtigana thutha. Koguo nĩ ndĩretĩkia nĩ mũĩ tũtikinyĩte 10. Ĩyo nĩ cell group ya andũ arĩa tũthomaga gũkũ, no ngiro nĩkuo tũciarĩirwo, no tũkandandũka tũgathiĩ tũgaikara kũndũ kũngĩ, tũkaremwo nĩ kuma kanitha witũ. Koguo tumaga kũrĩa tumaga, tũgoka gũthoma gũkũ, nĩkĩo twĩtagwo overseas. Na ngakena tondũ kwĩna ageni aingĩ mũno, onao matikĩrĩ a overseas. Ni wakulu wewe ngwendeire gũcanũka, we mũndũ mũgĩ mũno we, twĩ mũheci mũgĩ mũno, atũrehagĩra ageni hĩndĩ ciothe. Koguo twaheo ndagĩka 5 tu na tũgũthiĩ ũyũ, athuri a kanitha mũke mũndehere kĩrĩa mũtũrehagĩra. Nĩ mũĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria, nĩ ithuĩ gĩtugĩ gĩa kanitha ũyũ. Tũcoke members a overseas, tũcoke hangĩkorwo he mũgeni ũretĩtwo nĩ egũka. Finally, athuri othe, atumia othe, ona ndagĩka 4 citegũgĩthira.
Athuri a kanitha, karibuni sana. Karibuni sana. Church warden witũ nĩ atũhe 1,000. Thank you. Thank you mũno Maina 1,000. Thank you Ben 1,500. People's warden ngiri ĩmwe thank you ngiri ĩmwe thank you mũno. Athuri a kanitha tũtongorie, thank you Anita, thank you Mrs. Campbell, thank you Lady Grace, thank you Mama Owen, thank you Mr. Kavuthia, thank you Lady Jane. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you Mr. Kaigai ngiri ĩmwe. Lady Warira, thank you mũno ngiri ĩmwe. Mahũrĩre ikarũhĩnda surely. Muma encourage. Margaret Ndwaru ni ajikeria ngiri 3. Thank you so much. Haya, overseas mweha turi 5 mutiambiririe. Overseas members. Okay. Haya, Kivara, Mr. Kivara ni atuhete ngiri 35 na niongerera ngiri 5 cioka 40,000. Thank you. RZ Karaja ngiri 5 thank you mũno. Reverend Jane nĩ mũĩ ndaikaraga gũkũ, aikaraga Ngong, koguo nĩ twamũikirie overseas, nĩ atũhe 43,000. Thank you Reverend. 45 sorry. Aya, majeje nĩ atũhe ici ndĩrathoma ciĩ haha 1,500 na ongerera ngiri 1 cioka 25. Thank you mũno. Vaja witũ Solomon ni atuhe ngiri 2 rathimwo muno. Kavera ni atuhe ngiri 1 barikiwa sana. Okay. Aya ni arutite 3,000 haha na ni ongerera ngiri 1 ni cioka 4,000. Koguo ici ni ndathoma ciothe ni cio ndaikia hau. Mutumia wa Solomon ni amuikiriria na ngiri 1 thengio. Hena ciakwa ni 25,000 na Wanjiko my sister onake no wa overseas ndanahota gũke na ageni ni anjikeria ngiri 10. Thank you. Ici ni 12 koguo icio ingĩ ciĩ thimũ-inĩ nĩ ngũikia. Ndĩna balance haha ya 13 na cia Wanjiko cia 10,000 nĩ ngũikia. Thank you so much. Dena Dr. Mr. and Dr. Mugo na Mrs. Mugo ni matuhe. Mrs. Mugo ni atuhe 20,000 rathimwo muno na Dr. Mugo ni atuhe 20,000 rathimwo muno. Ni atindikwo na ngiri 10 ni Sally, koguo cia mutungatĩri ni 55,000. Amakai nginya ni atucinda Kivara. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ngũria angĩkorwo he mũgeni ũretĩtwo bro nĩ ũtũmirwo. He andũ ndĩramũtũmĩte aranjĩrĩte nĩ egwĩka atĩ. Okay, nĩ megũka thutha-inĩ. Okay, he mũgeni ũngĩ tũtaneta rĩu atumia othe na athuri othe, he mũgeni ũngĩ ũngĩenda kũnjikĩrĩria. Kana mũgũka kĩrĩa? Okay, thank you. Nĩ hĩndĩ twĩndaikayaga 3 minutes. Twatigia ingĩ 2. Atumia othe a mathana othe, mũtumia wothe ũka. Aya. Turashira atiriri. Inoro TV walituuliza tukorwo twionea up to 12:45 na nĩ ũru arĩa me mũciĩ mangĩaga kũigua kiugo. Tureke tũigue kiugo
tucoke mbeca icio tucihold uguo nĩ tũgũciruta ithe tiguo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩu tũrũgamei na igũrũ na tũririkane nĩ ngũcoka ndĩmũhe later nĩgetha etie icio ciatigara nĩgetha tũheo kiugo rwĩmbo nĩ kwaya tũine ibungo igĩrĩ tũheo kiugo nĩgetha twarĩrio kiugo kĩa Ngai. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene makĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwendaga gũthiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene makĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ngwenda kũmenya kana nĩ mũraigua rũthiomi rwakwa. Wenda nĩ mũraigua Gĩkũyũ gĩkoragwo na thiomi 5. Kabete yaraigua Kiambu, Metumi Murang'a, Gaki Nyeri, Ndia na Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Tikuo Ngai witũ akoragwo Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Kabiro wa Gatumu. Jesu nĩ mwathani. Gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga nĩ mwaigua. Na ndungataga gũkũ Mount Kenya South kũrĩa St Paul's University. Gũthomithagia atungatĩri. Ndĩmathomithagia maũndũ mothe maringanĩte na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Lugha ĩrĩa yakĩandĩkire ya Ngiriki ona ũhoro wa gũtawara kĩrĩkanĩro. Na njĩra ĩrĩa ingĩtũma andũ magarũre mĩtũrĩre yao ona nginyagia kũgarũra maũndũ arĩa rĩngĩ matũhĩngĩcaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũtungatĩri, thank you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndirĩ ndakinya gũkũ rĩngĩ. Kũrĩa kũraihu kana gũkuhĩ na gũkũ thiĩte nĩ Bishop Kariuki Kĩahuria. Ndanahunjia kũu. Ndũnyũ ndanahunjia no gũkũ ndirĩ ndakinya. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa mbere na nĩ ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndikĩ mũthuri marathoni ĩrĩa ndĩngĩateng'era na andũ kuma 61 gũthiĩ na igũrũ na ndĩkĩrĩ o guka wa rika rĩa Gen Z. No gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai ahete binya na ũhoro ũcio wa kũmũtungata. Rekei tũhoe. Mwathani, twoka mbere yaku mahinda maya. Twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkwaria na ngoro citũ. Na kiugo gĩaku nĩ tũkũigua na tũkĩnyite oro wega. Nĩgetha tũbote gwĩka maũndũ arĩa ũngĩenda twĩke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mwathani na mũhonokia witũ. Ndĩramenya wega atĩ mweri ũyũ wa kanana nĩ mweri wa ũmĩceni thĩinĩ wa diocese ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na theme ĩyo tũngĩthiĩ
kuu kana kuri u niyo mutungatiri andumeire na ndĩreciria nĩyo tũkwaria ũhoro wayo kuma ibuku-inĩ rĩa Johana tũthomeirwe mũbari wa 59 nginyagia 71. No kĩũria nĩ rĩrĩ, ũmĩceni nĩ wau? Nĩ wa kanitha? Aca. Ũmĩceni nĩ wa Ngai. Kanitha nĩ kũnyitanĩra tũnyitanagĩra na Ngai agatũtũma tũkaruta wĩra wake wa ũmĩceni. Tũrutaga na njĩra ĩrĩkũ? Kanitha wa Anglikani thĩ yothe nĩ ũkoragwo na itugĩ 5 cia ũmĩceni. Kĩa mbere nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Gĩa kerĩ nĩ gũthomithia, kubatithia na gũthomithia andũ maũndũ arĩa mothe Jesu atwathĩte. Gĩa gatatũ nĩ kũrĩithagia andũ arĩa mena mabata, twĩna njĩra ya kuonania tha. Wa kana nĩ kũgarũrania mĩikarĩre kana kũrĩa gũtarĩ na kĩhoto na kwĩna ũbinyanĩrĩria na makĩria mbara cia mĩthemba yothe. Wa gatano nĩ kũmenyerera ũmbi wa Ngai na gwĩkaraga tũkĩerũbagia thĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno nĩ rĩrĩ, nĩ tũĩ maũndũ acio? Ti andũ aingĩ moĩ na nĩ Anglikana kwĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia ũmĩceni na mbere, na ũguo nĩguo Jesu Kristo ekaga. Maũndũ acio 5 mothe marutĩtwe kũringana na ũrĩa Jesu ekaga. Nĩ tũĩ gũkũ thĩ athiaga akĩhunjagĩria andũ, nĩ abeaga andũ irio cia kũrĩa, ona ũhoro wa kũmenyerera ũmbi wa Ngai nĩ akoragwo enau na kũgarũrania maũndũ arĩa marabinyĩrĩria andũ ta mawatho marĩa mangĩtũma mũndũ atũre ena muoyo ũrĩa Jesu okire nĩgetha andũ magĩe, tondũ okire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe nau kũna. Thĩinĩ wa Johana 10. Ithomo rĩrĩ twathoma rĩ, nĩ rũgano rũraihu mũrango wa 6 wothe, no Jesu thĩinĩ wa itũra rĩa Galili. No mbere ya Galili arĩ kũrĩa Samaria rĩrĩa maragia na mũtumia, na mũtumia ũcio marangia nake rĩ, ũira wake ũgĩtũma andũ othe ma Samaria itũra rĩu aikaraga metĩkie Mwathani. Tondũ mũbari wa 42 wa Johana 4 ugaga atĩ tũtinetĩkia nĩ tondũ nĩ ũtwĩrire ũhoro wake, twetĩkia nĩ tondũ nĩ twĩiguĩre ciugo ciake na tuona maũndũ arĩa areka. No hĩndĩ ĩyo Jesu akiuma Samaria athire Galili rĩ, arũmĩrĩrĩtwo nĩ ciama aringaga kũhonia andũ na akĩhũnia andũ marĩ na ng'aragu thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa 6. 5,000 na mĩgate 2 na thamaki agĩcigarũra igĩtũma andũ marĩe na mahũne. Na rĩrĩa andũ mahũnire rĩ, tondũ mĩtugo ya hĩndĩ ĩyo mũthamaki kana atongoria othe wĩra wao warĩ wa kũmenyerera wagĩrĩru wa andũ rĩ, kũmahe irio na maũndũ acio mothe rĩ, makĩenda gũtua Jesu mũthamaki. Johana 6 mũbari wa 15. No Jesu akĩũra agĩthiĩ kũndũ wika. Na rĩrĩa kũu wika rĩ, arutwo ake nao magĩthiĩ meri-inĩ mathiĩte Kapernaum. Jesu amaumire thutha agĩthiĩ igũrũ rĩa maĩ, makĩmwĩtonyia merikabu-inĩ na magĩkinya Kapernaum. Andũ arĩa mahetwo irio marĩa mabũna rĩ, makĩaga kuona Jesu rĩ, makĩoya meri nao magĩthiĩ Kapernaum. Kĩũria kĩrĩa mamũrie nĩ atĩrĩrĩ, mũrutani
ukire gukuri Jesu akemacokeria wega mutiranumirira ni undu uria munyendete muranumirira ni undu wa irio iria ndimuheire no akimera atiri nie mugate wa moyo uria ungindea na nyue thakame yakwa ndakahuta kana anyote ri kana ri no aruto makiuga he maundu acio ni maritu no ungika maundu ta macio makega kurumirira Jesu na magega kuthiaga nake no Jesu akiuria aruto ake amoriria atiri tondu ucio Jesu akiuria aria 12 atiri mukwenda guthie ona inyue nake Simon Petro akimucokeria atiri mwathani tuguthie kuri u we wina ndeto cia muoyo wa tene na tene na ithue ni twitikitie tukamenya niwe uria mutheru wa Ngai ni twitikitie na tukamenya we niwe uria mutheru wa Ngai gutire kundu tungithie tiga o twikare kwa Yesu Kristo gutire undu tungika tutetheine wa mwathani no kuria tungithie ri ni kuria Jesu atutumite umiceni andu mawereagwa na uhoro wa gutuma no Ngai niwe wambire agituma Jesu Kristo muru wake wa mumwe ni undu wa uria endete thi wendo ucio wa Ngai niwo utugucagiriria kuri we wego ucio wa Ngai niwo utumaga ona tuli andu oru fiu Ngai agatwenda o uria twikite atia tuhana na koguo tondu Ngai niwe watumire Jesu Kristo nake Jesu agagitutuma atutumite tugeke atia thini wa Mathayo 28 mubari wa 18 ngero 20 erire arutwa ati wathani wothe we iguru riakwa ni kumutuma ndiramutuma muthie mugatue thi nduriri arutwo a Jesu rimwe thomithagia Ngiriki na rimwe kirikanio gukundu gitauragwa uru tugaga mugatue andu arutwo akwa no Ngiriki iyo ndimwe thomithagia yonanagia erire andu thiei mugatue nduriri mabururi arutwo akwa ta icirie Kenya imurutwo wa Jesu tutingikorwo na thina Gen Z matengiathire barabara-ini ito ntugwika maundu aria Jesu atwathite twike atia twike no maundu aria turarora thiini wa bururi witu ona uria twikarite ri twikarite na njira ikuonania ati Jesu aturaga oro mwambe mutharaba-ini kana ona ithu tugakwa turi ambe tukamba andu ithuene ni mathina aria tutumaga andu meke atiriri makoro menamo thank you minister wa land na planning kwari horo wa barabara cia Kiambu huku njigagua ati ona thima moto ndingiona wa gutonyera githeta wa Kristiano andu metanitue amathiaga kanitha githeta ringi bacakabagia njira icio nigetha mugunda wararame ndauga ndakena ni uhoro ucio na ni wega tunyitanire na atongoria itu hindi ria mareka maundu aria magiriire tuthondeke miturire itu maisha maitu ndinda kinya guku niguo njugire murata wakwa kunjathagira na thimu ongiuka rero wakinya hena gacira ga gutonya ugu left ni ukuona St John mwimuto nguragia no ni barabara ngarithia ngero aha ndagitonya okangiragwa nginya ndakinya hangitini no tugiturite na no turagitura tutikwa gutura no ni twagirirwe ni tuthondeke
maundu maitu magire wega fiu tutikomanagĩrie mũtũrĩre. Nĩ andũ aigana twambithĩtie mĩtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa tũmaigagĩrĩra. Tugirwo mĩceni wa Jesu mo ambire gwĩka nĩ kũhe andũ irio marĩa butu. To gũkorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana matũra mothe tumĩte kũrĩ andũ mararaga matarĩte irio na twĩ nacio. Nĩ njĩgagwo andũ makĩhoya irio, mũkĩhoera irio mũndũ akauga atĩrĩrĩ, Mwathani na arĩa matarĩ ũmahe. Twarĩ na mũthũngũ akiuga no, mahe arĩ we. Tondũ Ngai nĩ akũhete nyingĩ utangĩnina. Ni wĩna ũtonga wa billions, tũkerwo wega biũ on TV nĩ andũ arĩa megũtuĩka ma CS, ũtonga wakwa wĩigana ũũ. Ũgagĩkora rĩrĩ mathĩna arĩa me bũrũri ũyũ rĩ, githĩ to ũninĩre andũ. He mũndũ njĩgagwo mwene Colgate, ũtonga wake aheanaga 90% kanitha-inĩ, not 10%, ndarĩ athĩna. Beba tũmenye ona kũheana kanitha-inĩ tũraheana nĩkĩ. Ndĩna mahinda meganu ma kwaria ũhoro wa kũheana, no ningĩ ũngĩenda kũmenya tũheanaga nĩkĩ, ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Thama, wambĩrĩrie mũrango wa 25 ũkinye nginya mũrango wa 40. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Aisiraeli marutirwe Misiri rĩ, matiagĩthire kũhoa maathani. Musa oka na maathani, merire Musa, ithuĩ tũtikwenda gũkũhĩmbĩria, no wĩre Ngai maũndũ acio mothe atwĩrĩte nĩ tũgekaga. Nĩ ũndũ wa kũgĩa ngwatanĩro na Ngai na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ magekaga maũndũ arĩa Ngai amerite. Chapter 25, Ngai akĩra Musa, thiĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe wĩna ngoro ya kwĩendera arute mũhothi wa kũgũra indo cia gwaka ithandũkũ rĩrĩa rĩakuaga maathani na gũtuma nguo cia atungatĩri. Magĩtarĩrwo indo iria mekũruta. No Musa rĩrĩa athire kĩrĩma-inĩ aikara rĩ, matiagĩthondekire njaũ ya mũhianano wa ng'ombe. Ngai akĩrĩkania nao, na indo cianyu ndikwenda, endaga kũmoraga. Musa agĩthaitha Ngai na andũ makĩhera mehia. Ngai agĩcoka akĩmacokerera rĩngĩ na makĩiguana. Mũrango wa 35, Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra andũ rĩu marehe indo ciao cia kũruta wĩra ũrĩa wa gũtungatĩra Ngai. Andũ makĩruta 36 na gũgĩthurwo andũ ha kũramata indo icio irarutwo, tondũ to kũruta irutagwo no nginya imenyererwe ciĩke wĩra ũrĩa wa Ngai ũrendekana. 36 arĩa mahetwo wĩra ũcio makĩra Musa, ĩra andũ matige kũruta, rĩu nĩ ciaingĩha gũkĩra iria irendekana. Mũtungatĩri imagine ũkĩmera matikarute nĩ ciaigana. Tondũ tũraruta nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo na Ngai. Kĩrĩa ũheanaga kĩronania Ngai waku egana atĩa na wĩkaga atĩa nake, tondũ we mbere biũ nĩ watũheaga, ambire gũtũhe mũrũ wake na maũndũ acio mothe. Na nĩ wega kũbeana indo icio kanitha-inĩ, ti atĩ nĩ tondũ Ngai nĩ agĩte oigaga ona akenda kũrĩa nyama rĩ, thwariga ciothe nĩ ciake mũtitũ. Koguo kĩrĩa arenda nĩ gwathĩkĩrwo, kũigua maathani no kamahingia. Na tweka ũguo rĩu Mwathani nĩ amũkagĩra indo citũ, amũkĩra agacoka agatũrathima, na tũkahota kũnyitanĩra ũmĩceni-inĩ wa Ngai. Na ũmĩceni wa Ngai ũkoragwo wa kũhonokia andũ, kũmagwatania na Ngai na andũ arĩa mangĩ, kũmaiguithania na kũgarũrania mĩtũrĩre ĩrĩa itena njĩra njega ya gwĩka atĩrĩrĩ, ya gũtũma mũndũ aikare na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda.
aturaga atugaruraga mwathani o muthenya wata ukora mundu uragie uyu ni ora ndironete ira te ondu Ngai ni amkite atia ni amugarurite agatuika undu ungi ndari ararikania na ithui nginyagia mahinda maria tukoima ndi ino na be bata wa mahinda ni maya tuturite muoyo uri gutungata Ngai na njira iria yagirire tumenyerere umbi wa Ngai tondu indo iria Ngai ombire ri ambire akiumba indo ciothe cia thi agicoka akiga mundu hau thi akimumba nigetha indo icio Ngai ombire iteithagie mundu gutura na njira iria yagirire koguo mahinda maria turathukia umbi wa Ngai ni kwiuraga tureuraga na guti andu angi moi kwiuraga tiga andu aria Ngai ombite ni undu wa kugeria guthondeka umbi wa Ngai ri nie na mutumia wakwa niwe wina ugi ucio ni tuthondekaga fertilizer ya organic na ntuthiaga tugithomithagia andu kurima na njira ya Ngai kiuria kia mbere ni riri ungithie mutitu ri ni ukora matunda sawa no umekagira fertilizer ha twavuthire fertilizer wetagwa synthetic tugithukia tiri twathukia tiri bebe twahandaga tene cia ugikuyu tukirwa tinjaga ugiuka ma hybrid na ndungihanda iyo no ya gikuyu twathanduraga from gikumbi ugathii ukahanda no irio andu mekuria itena thina wa guthukia miri mirimu itoikene iretagwa niki kanza ni muno miturire ni itu maundu aria tureka uria turaria ndaigua gwatuika andu matengerea no githaka mithako ndiraigua guku ni wega gwikaga mazoezi tondu mahinda maria wekithia mwiri waku mazoezi ri ni ukuhota gwikara wega na twambe tumenye ati ukuru andu mambagiria gukura maguru makaremwa ni guthie no ungihota gwikithia maguru acio mazoezi ni ukuhota gutura miaka mingi he muthuri arakwiri agithiaga 27 kilometers maguru ona ndatonyangaria ya mundu ya koguo we bata tumenye ona kira turaria ni mahinda mamwe tulimaga tukarima nyanya mathukuma na gatharika tukahura ndawa nyingi tukagucie tugaitwara thoko mahinda matakinyite tugiciria atiriri ni andu angi mathi kuria te ithui ciana ciaku ite Nairobi na kuria kungi makagura indo icio makaria magakurehere mirimu ku mecii mahinda maria twamenyerera umbi wa Ngai na twina ngwatano na umbi wa Ngai ni maica maitu turathondeka turenda gutura uria Jesu oigire turatura nigetha tugie na muoyo na tugie naguo kuna koguo wira uyu kanitha Ngai atuthirite wa umiceni ri ndungirutika Ngai atari hamwe na ithuĩ ndungirutika Jesu ate hamwe na ithuĩ na agituma arutwo ake Mathayo 28 muhari wa 20 amerire atiri ndirikoragwa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ mo othe Jesu hamwe na ithuĩ Jesu ku kanithani uyu Ngai ku kanithani uyu inde muheruga no ngirikia he muthuri woimire gicagi agithie kwi murio wake agikaraga tauni-inĩ ta Nairobi city ta Nairobi no uyu ni muthuri uria atangitira kanitha muthenya wa kiumia aikorwo na hinya wa mwiri na athiaga kanitha uria amenyereretio wake andu aya nini mambaga guthie makanitha mangi makarugaruga magikura magacoka kuria mekire ata moimire muthuri uyu
muthenya wa kiumia wakinya kiuria mwanaka wake atiri muriu kanitha witu wi hathie muria kumira bana reke tuthie guria thiaga guthoma to nginya utindi ukithie kanitha wika to niguo tuthiaga muri magithie muthe magithie na murio wake muthene abataga kurora maundu ona mukuru matonya kanithani ucio ri aroria akiona ngari iria ipakitwo thiini wa kanitha uyu iria ina mbeca nini muno ni milioni 5 akirora akiona na mwigumbire wandu acio me kanitha iyo uria wigumbite raithi muno ni 100,000 kuma kiongo nginya kiratu guikuruka thi kwi andu mena thaa cia 900 guikuruka thi pastor na akeri araria kurua akigathaga andu guria Ngai amarathimite uria matongete Ngai witu ti Ngai kithini aracera ugu kou andu maikarite akinya haria muthuri ekarite ri akimuhebereria andu ange matekuigua akimwira atiriri ona wainuka ri urie Ngai atiriri mundu agioka kanitha uyu ekiraga nguo ihana atia wona wainuka urie Ngai atiriri mundu aroka kanitha uyu ekiraga nguo ihana atia muthuri onendaga kuinuka ri ndainuka gicagi Sunday yo yarumirire magithie kanitha na murio wake muhunjia ni agiukire ta handi kuhunjia akihunjia uhoro wa uria Ngai amarathimite uria mena indo na inyue mwena indo tondu mwigua kiugo kia Ngai na mukaruta wira na kio no muthuri uria wi haria ri ndamwirire ayuka gukuoragia Ngai ninguo iri kwagirwo ni guikara o muthuri akirugama turaria na Ngai aranjira ndari akinya guku ndo nguo ira mwikiraga ihana atia kanitha mwathani Jesu Kristo atari kuo gutire kanitha no kiwe Jesu ndagioka guku kanitha thiini no ginyagia atonye ngoro-ini yaku mwikarania nake we mwenyewe na nigetha kanitha uhiane uria uhiana we mwenyewe jugaga atiriri ithue tuthomithagia atongoria itu gutwamba mite-ini no ti MCA ni ndono citwa kwamba andu mite-ini utharaba-ini githito ithue twainaga tugokera tene tuthuraga andu aria matuhiana o ta ithue nikio twaraga raini 50 turamera atiriri kiu muratukiona nyuthi iri mwike atia ukikihũthĩra mbeca ciaku atia ucoke gwicokeria wathi kũu ũtongoria-inĩ tukamenya ri Ngai niwe uthuraga athamaki na Ngai athura athamaki ri athamaki magirirwe ni kumenyerera wagiriru wa andu aria maramathura siasa gureta aragiriwa na rugeo ndira mane thomithagia Ngiriki ithondeketwo be ciugo igiri njitikiria inde kiaria Kingiriki ndo polis iminaga city itura na politeia ekari a itura kogo siasa ikoragwa wagiriru wa aikari etura siasa ni ekwa muthi ya guthondeka barabara cia ararame wagiriru andu make maitura mathukuru ria turaka iyo niyo siasa wagiriru wa ciana cito thibitari rira kwina ndawa iyo niyo siasa iri cinge ciothe ciikagwa tugicietaga ni siasa kwi nie ni ukora wa siasa ucio siasa ni andu mekare na magirire na marute wira kuringana na wagiriru uria wiho ni tondu Jesu okire nigetha tugie na muoyo na tugie na ukuna na makanitha-ini meoneraga cakahora watu wamekufa mahenetio na guthoma kirikaniro ati andu kuria ibukuni ni ibuku rite thiini wa kirikaniro ritagwa Makabii riandikirwe mahinda maria ibuku ria Danieli riandikagwo
no he muthamaki wa ribo wa Giriki etagwa Antiochus 4 ageita Epiphanes eitaga ati ni ngai eonanagia ta ngai no mwandiki wa hindi yake mwita Epimanes kuga ni muguruki endete kunina Ayahudi yothe biũ koguo mahinda marĩa ibuku rĩa Danieli rĩrandĩkwo atĩrĩrĩ matiarĩa irio cia mũthamaki matikethahie. Mũthamaki ũcio athiĩte hekarũ-inĩ akathĩnjĩra ngũrwe kũu na akoiga andũ othe ma Ayahudi mũndũ akaruithia twana twake no kũraga ngoraga. Koguo endaga kunina ũhoro wa Ngai wa Uyahudi kĩa biũ. Koguo rĩu we ibuku rĩu rĩa Makabii mũndũ ũyũ athomaga riugĩte andũ aya nĩ maregire kwĩthahia na irio cia mũthamaki nginya makĩũragwa. Kuo akeraga andũ rĩu ĩhinga ikũrĩa nĩgetha mũthimo gatũre na kĩ na mwathani na kumwe akoraga arĩa matareka atĩa matarehinga. Jesu ndokire nĩgetha athũkie mĩoyo, okire nĩgetha athondeke mĩoyo. Na nĩkĩo tũtena ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga kũgeria kũtharũrania maũndũ arĩa mothe mĩtũrĩre-inĩ itũ maragiria ithuĩ tũgĩa na muoyo na andũ arĩa angĩ magĩe na muoyo. Nikio tũkwenda tũmenyanagĩrĩre tondũ rĩrĩ ndũngiuga nĩ wendete Ngai ũtendete mũndũ ũrĩa mũreka atĩa mũratũrania nake. Ngai thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ nĩ tũkũhota gũtwarithia wĩra wake na mbere. No nĩ njũririe to gũkorwo kũrĩ andũ mataramenya irio ciao cia hwaĩ-inĩ ikoima kũ. Na Jesu nĩ augire wega atĩ ndarĩ mũhũtu mũkehe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu ndarĩ njera ndarĩ thibitarĩ. Kĩrwa tonya makĩũri nĩ rĩ twekire ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa mwekire ũmwe wa andũ akwa nĩ niĩ mwekire atĩa mwekire ũguo. Mbũri nacio mũteka ũũ no ikĩũria nĩ rĩ tũtaneka ũũ. Koguo tũtungataga Ngai na gũtungata andũ arĩa angĩ. Mahinda marĩa watũma ciĩko ciaku itume mũndũ aigue ruo akaire Ngai, Ngai nĩ aiguaga. Kaĩ tũtangĩtĩkĩra tũtũre twĩna wendani na tũhunjie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũrehe andũ thĩinĩ wake. Tondũ arutwo aya merire Jesu nĩ tũthiĩ kũ na nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya we nĩwe mũtheru wa Ngai. Nĩ tũratũma andũ metĩkie ũrĩa twĩtĩkĩtie mamenye ũrĩa tũramenya. Nĩ ithuĩ wĩra witũ twĩna tũtue itua atĩ kumagia ũmũthĩ nĩ ndarega gũkaiguithia mũndũ ruo ngĩmenyaga na angĩkorwo no ndĩmũiguithie mwathani ndekera. Wĩra ũrĩa Jesu arutaga thĩ ĩno nĩ kũgarũra ngoro cia andũ na mĩtũrĩre yao. Na ũngĩenda gũikara wega rekereria Jesu akũgarũre mũtũrĩre-inĩ waku. Na twĩna mweke hĩndĩ ciothe ũngĩigua no wende gwĩtĩkĩra mwathani ihinda rĩothe angĩkorwo mũtirĩ mwamenyana menyanai na mwathani. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane guoko nake wona ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesu wamũmenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana nake ki. Bwana asifiwe. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai.
Tutikuria ta ciangĩ moragia ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkũ na nũ ũngĩwĩtĩkia. Tũngĩmenya Jesũ tũmenye kũna nĩguo tũngĩikara mĩtũrĩre mĩega, nĩguo tũngĩgĩa na thayũ, nĩguo tũngĩgĩa gĩkeno, tũmenyane na Jesũ wega na tũikare gwake na tũmũtungatĩre ũrĩa atariĩ. Injiri ti hũthũ, rĩrĩa tũkwĩrwo tũheane, rĩrĩa tũkwĩrwo tũmĩrĩrie, rĩrĩa tuona mathĩna, ti hũthũ. Onacio nĩ monire nditũ na magĩthiĩ. No ithuĩ tũgũikara kwao kwa Jesũ. Bwana asifiwe. Ngai aromũrathima na thank you mũno mũno mũtungatĩri nĩ gũtũhe kiugo kĩu. Nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie marĩa mangĩ tũtigĩrĩire me gatagatĩ-inĩ. Nĩ ndona Inoro nĩ makũrĩrĩra, matianjĩrĩte mekũrĩkia thaa 6:30, ndĩroĩ tũgũthiĩ nao nginya thaa 7, no hatirĩ na thĩna, tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Tũtikũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ ona ũmwe, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Koguo kahinda gaka nĩ ngwĩta Gaceri nĩgetha athiĩ na mbere arĩkie ũrĩa egwĩkaga, na nĩgetha thutha wa ũguo tũgĩe na kũruta offerings na tũcoke tũgathagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. So karibu sana. Asante. Haya, nĩ kwendelea tũrendelea atumia othe, hau nĩho tuma. Tumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre. Tumia tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesũ. Atumia mendaga mũndũ ũmwe kwambĩrĩria. Mhesh nĩ ambĩrĩria gĩũke. Thengiũ mũno ngiri ĩmwe. Ndikũgweta. Nĩ ũcio. Thengiũ mũno, rathimwo mũno Mrs. Kĩhũmbũ. Mahũrĩre ĩkarũhĩ. Tumia nĩ twarĩkia. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi. Tumia tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesũ. Thank you mũno Mrs. Kĩvara, cio no tũmũ recognize, ndĩrĩga gũka. Thank you mũno. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi. Tũkĩmwambararie, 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 tũkĩmwambararie. Thank you mũno. Athuri tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesũ. Athuri tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesũ. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. Evangelist natwe 500 nĩatũikĩria thengio mũno. Tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. Tũkĩmwambararie, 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 tũkĩmwambararie. Tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene. Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge
nĩ ahotaga, tuge nĩ ahotaga, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene. Thengiũ mũno Ben nĩ gũka hathuria kanitha na athuri othe, rathimwo mũno. Ũcio nake etagwo Mr. Charles Ng'ang'a. Rathimwo mũno Mr. Charles, na Ngai akuongerere ingĩ. Ndakena mũno mũno makĩria. He mũndũ watigwo na thutha hihi? He mũndũ watigwo na thutha na nĩ ima na ngoro ĩyo ya kũheana? Tugaga kũheana nĩ ngoro, ti kũgĩa, ti gũkorwo atĩ wĩ nacio, no rathimwo mũno. Thank you so much. Nĩ ngoro ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, na tugaga nĩ mbegũ tũhandaga, githĩ tiguo? Mbegũ ĩno wahanda ona ndũkũmĩona ĩ mbeca, ũkũmĩona ĩ maũndũ manene manene manene. Koguo Ngai witũ amũrathime mũno. Thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra overseas. Ngai amwĩke wega na atũre arathimĩte wĩra wa moko manyu. Thank you so much. Thank you. Nigetha turute offerings turugame na iguru tutongorio ni kwaya rwimbo nigetha tuthie na mbere na tukiriraga mehia maitu tugithengerera Holy Communion. Nekei turugamei. Muthani wakwa njakaniria tawa, nyumetwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakuhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme. Ona makiuga mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire haira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩnjũĩ wega kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno. Maitho makwa nĩ makerorera, ũrĩa nderirwo nĩngeonera. Irekanĩro ciothe nĩ ikahinga, andũ arĩa athingu matũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao mahurũkage. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mothe mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Mwathani nĩatũhonokirie, ndundu cia remi na ngararia, marakara matanakira, tweherie ngarari na ũremi. Gocai Mwathani wa, gocai Mwathani wa theru, namo mothe mathiĩte gũthi atheru, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ngiri na ngiri cia honokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene,
mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ haleluya gocai mwathani wothe namo mathe mathiĩte gũthira twambate na Kei tuhoe nĩ ũndũ wa iheo ici twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku na hinya waku igũrũ ya mĩtũrĩre itũ. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku. Mwathani ĩtĩkĩra gũcirathima itho itũ wa matu-inĩ na arĩa maruta Ngai wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra yaku ya mwanya ũmeke wega mĩtũrĩre-inĩ yao ũmamenyerere arĩa maruta na paybill arĩa maheana indo nĩ ũndũ wa harambĩ Mwathani itho itũ wa matu-inĩ ona arĩa Mwathani itho itũ wa matu-inĩ maheanĩte na njĩra itiganĩte Ngai wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha arĩa matanona gĩa kũheana Mwathani ũmaririkane mahe mawĩra ma kũruta nĩgetha magĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku makoragwo na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani to twahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Rekei tũikare thĩ. Ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ Mwathani ndũkahĩtũke ndahoya ũnjiguĩre tha Ngai wakwa ũgĩcerera arĩa angĩ Mwathani ndũkahĩtũke. Ngai mwene hinya wothe nĩtwenyihia mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ona ũtugi waku mũingĩ Mwathani twĩgũcokeria ngatho na nĩ gũtũrĩithia na kiugo gĩaku tũgĩkwĩra nĩ asanti Mwathani tondũ hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa hinya waku nĩ wega Mwathani tondũ wa mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai Mwathani tũkĩte kũrĩ we tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ we nĩwe ũtũiguagĩra tha we nĩwe ũtũrathimaga we nĩwe mũthamaki Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango harĩa muothe Mwathani tũngĩthiĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota na nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra Mwathani we nĩwe wĩna mũgate wa muoyo we nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũthia na kwoguo Mwathani tweneana moko-inĩ maku tũkĩhoya gũtongorio nĩwe tũkĩhoya Mwathani kũihũrĩrĩrwo ngoro citũ nĩwe Mwathani arĩa mangĩkorwo matihangĩtio ngoro Mwathani nĩ twahoya ũtuĩke wa gũcioha no ũtuĩke Mwathani wa gũcihonia nĩ tondũ wokire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kĩũmbe wokire Mwathani nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna Ngai arĩa mangĩkorwo mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ Mwathani we nĩ ũĩ nginya ituri ciothe cia thĩ ona marĩa mothe mahithĩku Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũmoĩ kwoguo ndaheana andũ aya othe Ngai ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũcemanie na mabataro mao na nĩgetha Ngai ũiguage ona ihoya rĩao rĩrĩa megũkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu arĩa mangĩkorwo marwarĩte mwĩrĩ Ngai Ithe witũ mwene we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene twahoya Mwathani kũhona twahoya Mwathani kũhutio na guoko gwaku gwĩtha twahoya mũthamaki Ngai tũtigahatĩrĩrio nĩ mĩrimũ tũhonie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona arĩa Mwathani me mĩciĩ makonainie na ithuĩ Ngai ona arĩa Mwathani tũtoĩ nĩ maranyamarĩka nĩ ũndũ wa ndwari Mwathani twagũthaitha tũiguĩrĩre tha tũhonie mĩrimũ ĩyo tũikarĩire ya cukari
mĩrimũ ya blood pressure, mĩrimũ ya arthritis Ngai, mĩrimũ yothe Ngai ona ya cancer, nĩ twagũthaitha mũthamaki Ngai, mũndũ wothe ũhatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kũrwara, ithe witũ wa igũrũ nĩ kĩĩ kĩngĩgũtĩra hinya? Gũtirĩ ona kĩmwe. Twagũthaitha Mwathani ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrathime Ngai, ũhonie mĩciĩ itũ, ũhonie Mwathani family citũ, ũhonie mawĩra maitũ marĩa tũrutaga, kũrĩa tũngĩkorwo tũthukĩtio Ngai, Mwathani nĩ twagũthaitha kũrũgama rĩngĩ, nĩ twagũthaitha gũtuongerera hinya, nĩ twagũthaitha mũthamaki mwega, ũrathime kanitha waku, ona ũrathime bũrũri witũ wa Kenya Ngai, Mwathani ona maũndũ marĩa mekuo matũritũhĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, nĩ twagũthaitha mũthamaki ũtũrehere anja, nĩ tondũ we nĩwe wĩna anja ya mũthia, nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ itwe no tũng'eng'ane na twĩrutanĩrie mũno, no kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩu nokĩo Mwathani gĩtũrũgamagia. Koguo nĩ twahoera bũrũri witũ wa Kenya Ngai, twahoera atongoria Mwathani, twahoera Ngai ona arĩa emergency makoretwo Mwathani me barabara-inĩ nĩ ũndũ wa ihoto iria ciagĩrĩirwo kũrũgama Ngai, ona twamahoera na twahoya Ngai mũthamaki mwene hinya wothe, ũitĩrĩrie thakame bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, twahoya thayũ, twahoya Mwathani wendani, twahoya Mwathani justice kĩhoto thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twahoya ũthii wa na mbere Mwathani, twakũma Mwathani ungumania wothe, twakũma mĩbango yothe ya Saitani Ngai, tũkahoya atĩ bũrũri ũyũ Mwathani ona tũtikũrũa nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nĩ tũramenya Ngai wĩkaga maũndũ mega, na koguo Mwathani harũrũka na njĩra nene nĩgetha ũtũrathime. Rathima kanitha waku Ngai, nĩ twahoya kanitha waku Jehova ũrorũgama o ta ũrĩa waugire na kiugo gĩaku atĩ mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩ ũkahanda kanitha Mwathani na ihingo cia kwa ngoma itikaũgũithia. Koguo Mwathani twaregana na ũrutani wothe mũhĩngĩcanu, ona nĩ twaregana na maroho mothe marĩa meyambararagia rĩera-inĩ, nĩ twahoya mũthamaki Ngai tũkũmĩre Saitani, mwagithie hinya Jehova thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Twagĩkũhoya Mwathani, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwĩka maũndũ mega, nĩ twakwĩhokera andũ othe Ngai ona arĩa maracakaya twĩna wamwe aitũ Mwathani matũkoniĩ marucĩte ũmwe wao Mwathani bũrũri wa Rũraya, ithe witũ wa igũrũ horeria ngoro ciao, matuge mũthamaki Ngai na thayũ na kũhorerania kũrĩa kumanaga nawe. Twĩna angĩ ithe witũ wa igũrũ mena fundraising cia bill cia thibitarĩ, mũthamaki Ngai ũroĩtĩkĩra kũheana nĩ tondũ we nĩwe mũheani, indo ciothe ciumaga kũrĩ we Ngai, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania Mwathani kĩronekana, nĩ tondũ Jehova Ngai arĩa makwĩhokete matihotagwo. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya ũtũiguĩrĩre tha. Thengio nĩ tondũ wĩ haha hamwe na ithuĩ. Thengio Mwathani tondũ mahoya maitũ Mwathani nĩ ũrathiĩ kũmahingia, na twakũhoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o we Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, yeragia wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkio indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime onayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe, tondũ nĩguo mwĩrĩ wake ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu,
ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera, akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ, tondũ ĩno nĩ thakame yakwa ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoerwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. No korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame yaninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo. Rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amũkũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya. Thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo.
thakame ya ũiguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa yakwa yothe njikaragie nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgeni rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru mangucagia nĩmo makumega ma igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Jesũ ndeithagie ũkumagie na matukũ mothe ũkenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matũyagia na tũgatware magĩrĩro-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ
nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani Ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ twaruta rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, ona nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Tweruta rĩu Mwathani tũkĩenda gũtongorio nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimĩtwo. Nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro kĩa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aromũrathima na thiĩ na mbere kũmwambararia, mũmenye gũikara nja-inĩ cia Ngai ti tũhũ. Ngai nĩ arathimaga andũ ake, na andũ arĩa maikaraga nja-inĩ cia Ngai matihana andũ arĩa makoragwo matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro me nja cia Ngai. Koguo tũikarage nja-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe. Na tũtikanoge na tũtikehere. Tũrũgamei na igũrũ tũrie rĩu Professor Kabiro atũhe kĩrathimo nĩgetha tũthiĩ wega, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mũgũthiĩ thĩinĩ wamo. Ndiagĩte kũmenya ũhoro wa ũcio ũtũtigĩte mũthuri wa Susana, na ngamenya gũtikoretwo gũgĩthiĩ na mbere na macakaya. Na ndĩrakorirwo nĩ ndĩraririe na Susan, na ndĩraria na andũ amwe arĩa makonainie na family ĩyo, na ndĩrauga kũngĩbangwo macakaya gũkũ either on Tuesday kana Thursday, ndĩrĩndĩ gũthiĩ kũhoya na family ĩyo. Koguo mũthenya ũrĩa ndaugĩte no heo mũthenya ũrĩa macagũra either Tuesday kana Thursday by ũmũthĩ nĩgetha ndĩmwĩre, no nginya thaa ici ndirĩ ndĩranyita message, na koguo nĩ ndĩgĩetereire mũthenya ũrĩa ũkũbangwo wa mĩthenya ĩyo yerĩ, no tũthiĩ harĩa hegũcagũrwo nĩgetha tũgiĩ tũhoe na family arĩa me gũkũ, tondũ nĩ wega rĩrĩa andũ mathiĩ kũhena mũndũ ũmwe ũthiĩte, ũndũ ũcio ũgatiga gũkuo ũguo, hakagĩa na ũhoro wa andũ kũhoya na kũmanĩrĩria na ũhoro nginya wa kwaranĩria. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ njokete ngamenya ũhoro wa mwanake ũrĩa ũraunĩkire moko merĩ, the twin brother wa Warira, na ngamenya ndeto ĩyo nĩ nditũ mũno, na ngamenya nĩ kũragĩire WhatsApp ya gũcaria mbeca nĩgetha ekwo tũndũ tũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Na tondũ nĩ twarĩrio kiugo, na niĩ ndiramwĩrĩte ũrĩa ekũhunjia, kana ndĩrakwĩrĩte? Niĩ ndeta mũndũ ndimwĩraga ũrĩa ekũhunjia, njugaga Roho wa Ngai eke atĩa? Arie. Koguo rĩu ũhoro wa ndĩrarĩ mũrwaru na ndũkire gwĩka atĩa? Kũndora. Githĩ ciugo icio ndagweta harĩa. Rĩu koguo tũngĩnyitanĩra na ũhoro ũcio, Ngai witũ arotũrathima. Ona ũhoro ũcio wĩ gũkũ thaa 8 naguo wa Gaceri, Ngai witũ atũteithie. Mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo no ti kĩrĩa atarĩ. Rĩu kĩrĩa wĩnakĩo ũngĩona nĩ kĩnini, kĩu nĩkĩo Ngai arathimĩte. Wona nĩ kĩingĩ, kĩu nĩkĩo Ngai ekĩte atĩa? Arathimĩte. Koguo Ngai witũ atũteithie na tũrathime o ũrĩa gũkũhotekeka. Thank you. Twamuneana moko-inĩ ma Ngai, inyuothe arĩa mũgũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, kũmũgoca ona kũigua kiugo gĩake. Ngai aromwĩka maũndũ mega, arorathima mawĩra marĩa mothe mũrutaga, arorathima mahiũ manyu, arathime ciana cianyu, ona andũ arĩa othe mwĩtanĩtio nao.
naguo uhoreri wa Ngai urotangamenya kaũndũ ũtariĩ ũroikaragia ngoro citũ ona meciria maitũ nacio na nĩgetha tũtũre tũmenyete Ngai ona mũrũ wake Jesu Kristo na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroge na ithuĩ na gĩtũre na ithuĩ kumagia ũmũthĩ nginyagia mwisho wa maica maitũ. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Wehoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ baraya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtooria mbara cia thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩrio thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega ĩni meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga